Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo atwarahura atũrehe nyũmba-inĩ yake, na rĩu twĩ hamwe tũkĩrana thaa cia kanitha wa mahoya ma rũcinĩ nĩ ikinyire. Ngengere ya kanitha nĩ gambire na ngacokia ngatho nĩ tondũ nĩ warahũkĩte, koguo arahũra mũrata nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe, na Ngai nĩ egũkũrathima. Rekei tũhoe rũtha. Twetana igũrũ kũrĩ we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetia rũtha kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩgetha tũthengerere tha-inĩ ciaku cia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twakũhoya wĩtĩkĩre tu twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku Mwathani. Twĩnyihĩtie mũno kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩgetha rũtha rwaku rwetĩkĩrĩka harĩ ithuĩ mũthĩnjĩri mwega. Wĩtĩkĩre kũrekereria Roho waku Mũtheru mũthamaki wa thayũ. Wĩtĩkĩre kũrekereria hinya waku Mũtheru kĩgongona kĩa ma. Wĩtĩkĩre kũrekereria hinya wa kũhera mehia, ona wa gũgũkuhĩrĩria mũthamaki mwega. Wĩtĩkĩre twĩtĩkĩrĩke tu Ngai ũtũhũthĩre o ũrĩa ũkwenda. Kĩgongona kĩa ma na kĩa riri tũkahoya rũtha Ngai wa Ngai ciothe, nĩgetha tu wĩtĩkĩre kanua gaitũ kahũthĩke ta coro waku mũthĩnjĩri mwega. Tũkanyiha mũno rungu rwa magũrũ maku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũketĩkia na tũkerĩgĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ igũrũ ritũ mũthamaki mwega, tondũ nĩwe ũraũruta kĩgongona kĩa ma. O we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ na ũtaroraga ithithi mũthĩnjĩri mwega. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩtĩkĩrĩka rĩaku rĩrĩa tũgwĩtĩkĩrĩka Mwathi mwega, nĩ gũkũgĩa na kũgarũrũka na nĩ gũkũgĩa na gũcenjia mũthĩnjĩri mwega. Igũrũ nĩ rĩkũhana tarĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ rĩ hamwe na ithuĩ. Tũkanyiha mũno rungu rwa magũrũ maku, tũkĩhoya tha cia rũgendo rũrũ mũthamaki wa thayũ twanyita rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tũkĩmenyaga atĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno Ngai mangĩ mekĩriga mũthamaki wa thayũ, no we wĩ igũrũ kũhĩtũkĩra guoko gwaku kwa hinya ma, nĩ ũkũrigicũra na maũndũ maya na nĩ ũkũguũria ũhoti waku mũthĩnjĩri mwega. Na riri waku Ngai no ũgũthiĩ na mbere na kuonekana, riri waku no ũgũthiĩ na mbere na gũtaũka kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku na kũrĩ andũ arĩa wĩthurĩire na wĩyamũrĩire. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ no ũkũreka tũgĩe na ũguũrio mwerũ wa kiugo gĩaku Mwathani, igũrũ rĩa metha ĩrĩa ũngĩenda gũtwarĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩgetha maroho maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ mũthĩnjĩri mwega ciamũkĩrĩke mbere-inĩ yaku, na ithuĩ tũkũhoe na ma mũthamaki wa thayũ. Ona Ngai Ithe witũ tũkwarĩrĩrie na ma mũthamaki ũrĩ tha. Tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ tũĩ we wĩ Ngai na ndũgarũrũkaga, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Hinya mũtheru no roguo twarika thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tondũ wahingũra igũrũ hinya mũtheru nĩ ũkũhingũrĩrwo Mwathani. Ũhoti waku noguo twarika gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani. Wega waku noguo twarika gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani.
baba witũ nĩgetha meciria maitũ manyitwo mĩgwate nĩwe mũrĩithi mwega ũromatua mũgwate wa mũrũguo mwathani witũ Jesu Kristo tũnua twitũ ro tũhũthĩra ũrĩa ũkwenda nacio ngoro citũ mũthamaki irocaũka nĩ gũkena na icaũke nĩ ũgĩ ũrĩa ũkũrekereria hamwe na arĩa tũrĩ nao othe thĩinĩ wa nyũmba yaku tũratutithania wĩra mwathani o hamwe Ngai ithe witũ na arĩa warahũrĩte rũcinĩ rwega kĩgongona kĩa ma nĩgetha baba witũ Jehova Ngai maigue kuma kũrĩ we mũthamaki mwega tũgĩe ngwatanĩro njega ya gũgũthaitha na gũgũthathaiyo na gũkũhoya mũthamaki mwega ona tũkũgoce twĩ hamwe tũkwĩnyihĩrie twĩ hamwe mũrĩithi mwega tũgwĩtĩkie twĩ hamwe mũthamaki wa thayũ ũgĩtuongerera wĩtĩkio igũrũ wa ũrĩa ũtũhete kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkaiga wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ itũ thengio nĩ gũtwenda kĩgongona kĩa ma ona wendo waku Ngai no tũrawarika mũthĩnjĩri mwega baba tondũ wendo waku wawonganĩrĩria harĩ ithuĩ na marĩa ũkũrekereria mũthĩnjĩri mwega tũtihotwo nĩ cira na tũtihotwo nĩ mbara tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wendo nĩ ũtũmaga baba witũ Jehova Ngai thingo nyingĩ imomoke mũthĩnjĩri mũnene kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo mũthamaki wa thayũ rĩtwĩraga atĩ rũthũũro rũtombothũrithagia mahiũrania ĩndĩ naguo wendani ũhumbagĩra mehia maingĩ twakĩarika wendani waku ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki nĩgetha ũhumbĩre mehia maingĩ Ngai wa ngai ciothe ona marĩa ndungata ciaku ithitakagĩrwo ona marĩa wĩra waku ũthitakagĩrwo tũgetĩkia Ngai we wĩ hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ igũrũ rĩa athuri arĩa wĩthurĩire mũthamaki tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ atumia arĩa wĩthurĩire mũthamaki tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ anake arĩa wĩthurĩire mũthamaki ona tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ airĩtu arĩa wĩthurĩire Ngai ona ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu arĩa wĩthurĩire mwathani igũrũ rĩa kũmenya arĩa wĩthurĩire Ngai nĩ ũmaimagia thutha roho waku mũtheru wamaimia thutha roho waku mũtheru matiũragwo nĩ mbara o ta ũrĩa we wĩtagwo Jehova Ngai mũnene wa ita ũrĩa ũtarĩ worwo nĩ mbara na ndũkorwo nĩ mbara mũthĩnjĩri mũnene na gũtorania gũkoragwo rũhĩ-inĩ rwaku na guoko-inĩ gwaku nĩkĩo twĩneanĩte na kũrĩ we tũgĩtia ũtorania wĩ mwena witũ kiugaga Ngai wa ngai ciothe watwĩhokera mothe tũragũthaithĩra Jehova Ngai na ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka na wĩra waku mũthĩnjĩri mwega ona nĩ tũkwĩhokeka na kwaria kĩrĩa ũkũrekereria mũthamaki mwega tũgagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũiguĩrĩire tha mũthamaki tha nyingĩ citarĩ gĩthimi mũthamaki wa thayũ iria ũraigua mahinda-inĩ maya baba ma marigĩrĩrio kĩgongona kĩa ma o maya kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ kwahoteka ona arĩa amũre nĩ magatorio nĩkĩo Ngai tũrakwĩnyihĩria mũno tũgĩgũthaithaga mũthamaki wa thayũ ndũkareke tũtorerio rũgendo-inĩ rĩrĩa tũkirie kũrĩkia mwathani nĩ kaba ũngĩtũiguĩra tha nyingĩ itarĩ gĩthimi mwathani tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ tha ici ũracigua kũhĩtũkĩra kanitha mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrekire tũtonye thĩinĩ wa kanitha waku mwathani o ũrĩa wĩtanĩtio nawe kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ ndũkanae kũreka tha ici tũhĩtũkĩrĩre twage gũcikũrana na gũcimenya nĩkĩo tũrambararia moko maitũ tũkiugaga gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe nĩkĩo tũrambararia kayũ gaitũ na igũrũ tũkiugaga nowe wiki tu mũtheru nĩkĩo tũrambararia kanua na igũrũ mwathani tũkiugaga nowe Ngai wa ma nĩkĩo Ngai wa ngai ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwĩnyihĩirie makĩria ma mũno tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku tũkiuga gũtirĩ ũnene ũngĩ ta waku mũthĩnjĩri mũnene ona gwata gũtirĩ wĩhokeku ũngĩ ta waku kĩgongona kĩa matu-inĩ we nowe Ngai ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũrĩithi mwega tha icio cikinyagĩrio ũrĩa wenda kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũtĩagĩra andũ maũthĩ na ndũroraga ithithi we ũiyũrĩtwo nĩ tha ũcikinyagĩrio arĩa wenda mũthamaki wa thayũ nakuo guoko gwaku kũringana na maandĩko thĩinĩ wa Johana mũthamaki ũgũkumbatũraga ũkahonia thĩ wega waku mũrĩithi mwega kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩkwegwatĩra wĩhokeku waku
nitwakwenyihiria muno Jehova Ngai rucini rwa umuthi amwe na andu aria turanyitanira nao kigongona kia matu-ini ugiguthaitha witikire kuoya ucukani muriithi mwega utungate ariwe kigongona kia matu-ini uthamaki ariwe kigongona kia matu-ini wigire njira ariwe kigongona kia matu-ini ithuĩ twaguohota andu muriithi mwega we wonekane kigongona kia riri ureithio tungata uyu rucini rwega o kuria ukwenda muthamaki werekereria ona kuria ukwenda kigongona kia matu-ini na ithuĩ Ngai wa ngai ciothe tutikaneambararie kana gwitugiria muthamaki tondu hinya wothe turutaga kuri we muriithi munene ona uteithio wothe turutaga kuri we muriithi munene nikio tutanginyihanyihirio ni gucokeria ngatho muthamaki mwega ona gukwambararia kigongona kia matu-ini tondu ni utuhunagia na njira imwe na njira ingi muriithi mwega utuhunagia baba maroho maitu magakinderia muriithi mwega utuhunagia ngoro citu ikagia na gikeno mbere-ini yaku muriithi mwega ona twatwikaniria maundu maritu Ngai wa ngai ciothe ni uneneheire mothe muthinjiri mwega utuhunagia muthamaki wa thamaki tukahorera muthinjiri mwega ona tugagweterera kigongona kia matu-ini nigetha ukiohingie ciiraniro ciaku tugakwambararia muno ni tondu gutire na Ngai ungi tawe ni tondu maria mothe baba witu Jehova Ngai mundu aremagwo we nowe umahotaga maandiko magatwira guoko gwaku ni kuri hinya mana ti kuonju muriithi mwega ati no kuremwo ni kuhonokania kigongona kia matu-ini tugatĩĩa ũnene waku muthamaki wa riri ni tondu riria guoko gwaku gwakumbatuka muthamaki wa thayũ Ngai wa ngai ciothe ni gucenjagia na andu magagwetigira na makainaina muthinjiri mwega wambararia ritwa riaku rucini ruru rwega muthamaki wa thamaki Ngai ni kumenya ati iguru riaku Ngai wakwa no rowe ungirihingurira baba rirekererie Ngai wa ngai ciothe kiria kirerirerio ni ndungata ciaku namo meririria maria Ngai wa ngai ciothe turi namo ni gukutungata baba nawe ututungate kigongona kia mucii wa matu-ini nigetha maandiko thiini wa ibuku ria Roma muthinjiri mwega maria maigaga ati tutingihokwo muthamaki wa thayũ makorwo oro uguo kigongona kia mana kia matu-ini maria twikiire na maria tuoneirie Ngai wa ngai ciothe matingituma twihokwo muthamaki wa thamaki nikio turagutĩĩa rucini ruru rwa umuthi tukahoya ngwatanĩro njega ya hinya mutheru tukahoya ngwatanĩro njega ya ndungata ciaku tukahoya gwĩtĩkĩrĩka kwega nigetha ciugo ciothe iria tũgũgũthaithĩra haha uciigue no ciĩtĩkie kigongona kia matu-ini nawe urute wĩra ũrĩa wagĩrĩire Ngai wa ngai ciothe na ithuĩ Ngai wa ngai ciothe tutungate turi nawe muriithi mwega tuinage twi nawe kigongona kia matu-ini ona tunyihage twi nawe kigongona kia matu-ini tugagucokeria ngatho ni wĩra mwega ũrĩa wanarutĩra mĩtũrĩre itũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ona kuria wanatũruta Ngai wa ngai ciothe marima maria wanathinga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mĩtaro ĩrĩa wanatũthingira gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ona mĩkuru-inĩ ĩrĩa wanatũruta gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mĩguĩ wanaunanga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ikio tũtangĩhota gũtira ũthiũ maitũ na igũrũ tukurore ni ũndũ wa ũrĩa wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku nĩtũrakwĩnyihiria mũno nĩ tondũ nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ma ona nĩwe kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ na thayũ ona nĩwe kĩhurũko kĩrĩa kĩna gĩkeno nĩtwakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩenda Ngai wa ngai ciothe ũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ thengio tondũ nĩ ũtũtigithũkanirie mũthamaki wa thayũ na maroho maria mohĩgĩrĩire ũninani mũthĩnjĩri mwega watũingĩria muoyo-inĩ waku ũhurũko-inĩ ũrĩa wa thayũ na wa ma nĩtwagũtĩĩa mũno mũthĩnjĩri mũnene
Nĩtondũ ona marĩ harĩrĩirie igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ manene kĩgongona kĩa matu-inĩ. Thengio nĩ gũtũthondekera maũndũ mũrĩithi mwega. Ona rĩrĩa kwaritũha Ngai wa ngai ciothe nĩ ũtũhũthagĩria rũgendo. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ no tũrakwĩra nĩ wega nĩ gũtũhũthĩria. Na no tũrakwĩhoka atĩ no ũkũrũhũthia mũthamaki wa thayũ igũrũ rĩa kũrekereria indo cia wĩra waku mũthamaki mwega iria ũrutagĩrwo wĩra nacio kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga wega mũrĩithi mwega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi Mwathani atĩ tiga nyũmba yakirwo nĩwe amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Tiga itũũra rĩrangĩrirwo nĩwe arangĩri maragwo nĩ toro tũhũ. Nĩtwatĩĩa ũnene waku nĩ gũtwakĩra nyũmba mũrĩithi mwega. Twatĩĩa ũnene waku nĩ gũtũrangĩrĩra itũũra mũthĩnjĩri mwega. Twakwambararia Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ twaciaka mũthamaki mwega. Na mũndũ witũ na mwĩra witũ no kũmomoka imomokaga. No rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rũcinĩ rũrũ. Nĩ tondũ kĩrĩa wakĩte gĩtimomokaga mũthĩnjĩri mwega. Kĩrĩa wagũithia gũtirĩ ũngiuga kĩrũgame mũthĩnjĩri mwega. Na kĩrĩa watira gũtirĩ ũngiuga kĩgwe mũthĩnjĩri mwega. Tũgagwĩtigĩra mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ kũmenya we nĩwe wĩna mĩtũrĩre itũ. Ona nowe wĩna mĩoyo itũ mũthĩnjĩri mwega. Arĩa marahũkĩte na arĩa matarĩ arwaru mũthĩnjĩri mwega. We nĩwe wĩna mĩtũrĩre igũrũ rĩa kĩrĩa kĩrabatarania. Ona arĩa Ngai makomete itanda-inĩ nĩ mĩrimũ Mwathani, ona nĩ mĩrimũ ya mathĩna. Jehova nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico tũgakwĩhoka. Tũgakũhoya kĩgongona kĩa ma na kĩa riri. Wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe o ta ũrĩa wĩtĩkĩrire Jehova Ngai ũtheri ũgĩe rũcinĩ. Wĩtĩkĩre kũingatithia mathĩna maya na ũndũ wa hinya waku. Wĩtĩkĩre kũmaingatithia na ũndũ wa ũhoti waku. Wĩtĩkĩre Ngai wa ngai ciothe gũtũhe gĩeterero na gũkirĩrĩria. Baba witũ atĩ kĩrĩa twendaga no tũkenyitĩra mũrĩithi mwega. Nĩkĩo Paulo aragia kiugaga nĩ gũteng'era ihenya. Na nĩgetha nyitĩre kĩrĩa nyitĩirwo nĩ Kristo. Tũgagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tondũ kĩrĩa tũnyitĩire ti gĩa gũthira na ti gĩa kũbutha. Tũgakwambararia mũno nĩ tondũ hinya wothe ũrĩ rũhĩ-inĩ rwaku. Tũgagũtĩĩa mũno tondũ ũhoti wothe ũrĩ nawe Mũrungu mwene hinya wothe. Tũgakũgoca tondũ wĩhokeku ũrĩ o nawe Ngai wa ngai ciothe. Ona kuo gũgweterera mũthamaki wa thayũ. Nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ gĩtwĩraga wega we mũthingu atĩ gweterera ndetereire o ngirĩrĩirie. Na rĩngĩ mũrĩithi mwega gweterera gũkũ mũthamaki wa thayũ no gũtũmaga ngoro ciorwo nĩ hinya mũrĩithi mwega. No tũgagũtĩĩa tondũ nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũico. Tũgakwambararia tondũ nowe ũkinyanagĩria maũndũ. Tũkamenya Ngai wa ngai ciothe nowe ũrĩkagĩrĩria wĩra. Ũraugire nĩwe ũrambĩrĩirie wĩra mwega Mũrungu. Na nowe ũroka kũrĩkia kĩgongona. Nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rwĩmbo rũngĩinwo kĩgongona kĩa ma. Reke rũinĩke gũkũ na matu-inĩ mũthĩnjĩri. Kiugo kĩngĩario Ngai wa ngai ciothe. Reke kĩario gũkũ thĩ na matu-inĩ. Nakĩo kĩgune maroho maitũ. Kĩgune mĩĩrĩ itũ. Nĩ tondũ nawe twetagĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũgwetagĩrĩra mĩĩrĩ-inĩ ũmĩhe ũgima mwega. Tũmwetagĩrĩra maroho-inĩ ũtũhe gĩkindĩrio. Tũmwetagĩrĩra magũrũ-inĩ ũrũngĩrĩrie makinya. Nĩgetha tũtikanoimagare na njĩra cia gũconorithia rĩĩtwa rĩaku. Tũgwetagĩrĩra mũthĩnjĩri mwega igũrũ rĩa indo iria ũrekagĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ. Itũ ũrĩa igocithagia rĩĩtwa rĩaku. Nayo
gũthereria mũrĩithi mwega, ũthathayagio nĩ athuri arĩa 28, ona ũgathathayio nĩ ciũmbe iria 4 muoyo. Athuri maturoraga thũmbĩ ciao makiugaga gũthera nĩwe Ngai. Ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũraiga gũthera nĩwe. We niwe mwene ũtheru wothe Ngai, no ũtheru waku ũrekia weheragia gĩko gĩothe Mwathani, kĩrĩa kĩgiragia irathimo itũkinyĩre gĩgathenga ũgacirekia Ngai, tũkegwatĩra tũgagũtĩĩa. Gũtirĩ ũngĩ mũtheru tawe, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya tawe, gũtirĩ ũngĩ wĩna hoti tawe. Maũndũ marĩa mekĩriga nĩ ũmoĩ, na nowe ũkaga kũmatua wega. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno, ona gũtũhe mweke ũngĩ Ngai, twambararia rĩtwa rĩaku. Ũyũ nĩ mweke ũtonekaga awa mũthingu, no nĩ ũtuoneire rũcinĩ rũrũ nĩgetha igũrũ Ngai wa ngai ciothe ũtũcerie, Ngai wa ngai ciothe ũtũcerie na mwĩrĩ mũrĩithi mwega. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku, ona twagwĩtigĩra mũno, ona twakwĩnyĩria mũno. Tũtirĩ na ciugo Ngai cia gũkwĩra kĩgongona, tondũ wĩokĩrĩte mothe. Wĩ mwĩhokeku nĩ twakũneneia, wĩ hinya nĩ twagũtĩĩa. Gũtirĩ ũndũ wanakũrema, nĩ twakwambararia mũno. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, ona niwe mũnene wa anene. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ũrwĩtĩkĩra kwambarario gũkũ wĩ igũrũ Ngai wa ngai ciothe, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ Mũthamaki. Ũigue kĩrĩro gitũ no gĩa gũgũtũgĩria na gũkũneneia, nawe ũthondeke maũndũ, tondũ ũratwĩrire atĩrĩrĩ hawa tũcarie ũthamaki waku mbere. Nawe nĩ ũgũkĩrĩrĩria Mwathi, tondũ nĩ ũĩ Ngai wa ngai ciothe nĩ tũbataraga kũrĩa, nĩ tũbataraga kũnyua, nĩ tũbataraga mabataro, tũbataraga mothe Ngai, na nĩ tũĩ igũrũ norĩo rĩrekagĩrĩria maya mothe. Thengio nĩ ũni ya gĩkeno, thengio nĩ ũni ya kĩruma, thengio nĩ gũtuonera kanya. Ndũrekete tũthinĩkanio nĩ ng'aragu, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũthathaiya, ona nĩ twakwĩnyĩria. Ndũrekete Ngai wa ngai ciothe tũthiĩ tũkĩaraga hĩ Mwathi, tũkĩhoyaga Mũrungu. Ũraugire atĩrĩrĩ na kiugo gĩaku, Daudi araiga ararĩ mũnini, na rĩu nĩ mũkũrũ, ndarĩ ona mũkũhoi, ndarĩ ona mũgwĩtigĩri, agĩthiĩ akĩhoyangaga. Thengio nĩ gũtuonera kanya gakwaga gũthiĩ tũkĩaraga rũĩ, na rũĩ rũrũ Mwathi wakwa-rĩ, ithenya rĩa kũrĩara tũheo-rĩ, nĩwe tũrambararĩria. Ĩtĩkĩra kwambararia gũkũ, tũgĩra Ngai wa ngai ciothe, nene ya Ngai wa ngai ciothe. Ambarara tu nĩ twagũthaitha, nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ, mbara iria mũthĩnjĩri mũnene ituagĩria ta ndungata ciaku. Ciro wetu nĩ twagũthaitha, Ciro wetu nĩ twagũthaitha. Rũa mbara iria irĩ thiri-inĩ, rũa mbara iria ciĩyumĩrĩtie, rũa mbara iria irathagathagwo, rũa mbara iria irathugundwo, ona mũtharĩkĩro wothe ũrĩa ũraharĩrĩrio nĩ igũrũ rĩa wĩra waku na ndungata ciaku. Nĩ twagũthaitha mũno, wĩtĩkĩre gũciroa kĩgongona, tondũ we nĩwe mũrũi mbara
twanyia muno twi mbere-ini yaku tukimenya hawa muthingu ati ona no kuri tutangimagwetawa no thiri-ini ni umoe thiri-ini ni umoe twanyia muno Murungu tondu nawe ukumarikia kumahingia na maimiri utheri-ini muthinjiri na ithuĩ tuthie na mbere na gukwihoka tuthie na mbere na gugweterera tuthie na mbere na gukwirigirira tuthie na mbere na gukwenda makiria ni twakwambararia muno we Ngai wa ngai ciothe tuoya andu araya na iguru ni twaguthaitha amwe na miturire itu na bamĩrĩ citũ twĩke maũndũ ma ũtugi mũthĩnjĩri Ngai wa ngai ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tiga kũreka ndũrĩrĩ ciũranie Ngai ũyũ woyagwo nĩ ũrĩkũ mũthamaki nĩ ũndũ arĩa mena inyenyo na inyugo Ngai nĩ tondũ wa kuona ta watũtigire kĩgongona kĩa ma na kĩa riri reke gũtige kũranio Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ ithuĩ nĩ tũĩ wĩ igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki ũkumbatũraga guoko gwaku ũkahonia thĩ wega waku nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwambararia mũno ona kũrĩa tũinyĩrĩirio na twatĩkĩirwo we nowe ũĩ mũrĩithi mwega we nowe ũĩ kĩgongona nĩwe ũĩ araika rĩa gũtũma mũthĩnjĩri ibataro mwathi wa thayũ tũrwĩtĩkĩrĩka rũcinĩ arĩ wĩyo tũtũmanĩre mũthĩnjĩri mwega nĩgetha wĩra ũyũ ũthiĩ mbere mwathani kwĩrirĩria gwitũ nĩ gũtwarithia wĩra waku mbere mũthamaki kwĩrirĩria gwitũ kĩgongona nĩ gũkwarĩrĩria mũthĩnjĩri mwega nawe ũtũũre ũhotanaga ũtukũ na mũthenya kwĩ mbura na kwĩ heho na kwĩ riũa ũtũũre ũhotanaga mũthamaki mwega kwĩ ng'aragu na kwĩ bũthi mũthĩnjĩri gwĩ thahabu na gũtarĩ mũthĩnjĩri we norowe Ngai we norowe Ngai we norowe Ngai we norowe Ngai nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa nĩ twagũthathaiya igũrũ rĩa guo kĩgongona kĩamba ingĩriganĩrwo mũthamaki ũrĩ tha nĩ igũrũ rĩa wĩra waku Ngai wakwa nĩ watũtuire amwe wĩra waku nĩ twagũcokeria ngatho nĩ watwamũrire mũthĩnjĩri nĩ twagũcokeria ngatho nĩ watũthurire mũthĩnjĩri nĩ twagũcokeria ngatho naguo wamũri waku na ũthuro waku na wĩra waku ũrute ũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe tũhũthĩre ũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe tũtware na kũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe rũgamia wĩra waku ũrĩa ũkwenda Ngai wa ngai ciothe nacio mbara cia kũhotana mũthamaki mũnene ndũkanareke tũhe arĩa moru kamweke Baba nĩgetha ingĩrĩrie Ngai wa ngai ciothe atamburange wĩra waku twamũiga rungu rwa makinya twaregana na mawĩra make mothe twaregana na mawĩko make mothe twaregana na matua make mothe twaiga we Ngai nowe mũtheru twaiga Ngai nowe mũtũgĩru twaiga Ngai nowe kĩhoti twaiga Ngai nowe wĩna hinya igũrũ rĩa ndungata yaku mũrĩithi mwega Archbishop John Gĩthirĩ twaiga nowe wĩna hinya mũrĩithi arĩwe mũthamaki mũtware arĩwe mũthamaki mũgitĩre arĩwe mũthamaki mũmenyerere arĩwe mũthamaki Ngai wa ngai ciothe we nĩwe mũĩ mũthamaki njĩra iria geraga nĩwe ũcioĩ mũthamaki kũrĩa gũteithagia nĩwe ũĩ mũthamaki ona kũrĩa Ngai wakwa tahotete mũthamaki nowe ũĩ na nĩ ũkũmũhotithia mũthamaki twamwambararia na kũrĩ we tũnyihĩte tondũ Ngai nĩwe ũthĩraga mũthĩnjĩri mwega nĩgetha ũtũkinyĩrie wega waku mũhotanĩre wĩ Ngai Ngai wa ngai ciothe mũiguĩre tha wĩ Ngai Ngai
tuote kuliwe kigongona na mutarariko mwega wa uvumba ona kana ta igongona ria rucini nitwaguthaitha Ngai wa ngai ciothe na gwitikia na kwirigirira ati nginya kumuitha ni ukumuitha thakame-ini ya Jesu Kristo ona kumwikirira roirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na iguru ria guo ihoyo kuhoyo muthenya wa umuthi kiugo gikuyanwo muthenya wa umuthi wira ukurutwo muthenya wa umuthi twaoitha thakame-ini ya Jesu Kristo itikira kuhitha ihoya riri ona riria kuhoywo ni ndungata ciaku ona riria urahoywo ni aria me mirengetini ona aria maikarite thi kana magithie na njira mahithire ihoya riri muthinjiri mwega nigetha tugie na hinya wa guthie na mbere twikire hinya ringi tuthie na mbere tugitikia niwe Ngai na gutire Ngai ungi tawe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Asante wetu, twaliinua jina lako asubuhi ya leo. Twasema wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mtakatifu wa watakatifu, Jehova Jiri. Wewe ndiye Simba wa Yuda, mfalme wa mbinguni. Jina lako liinuliwe sana kwa wema na ukuu wako Jehova. Tumeuona mkono wako asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme. Nasema ni asante kwa ukuu wako Jehova. Ngai witu niworokire guturigariga rucini rwega Ngai. Ngumono goshi na gitio ciothe ni ciaku muthamaki wa thamaki. Riria tugukomete tutekweigua muthamaki mwega. Uma hamwe na ithuĩ Ngai witu niguo kwaragia na ithuĩ Jehova Jiri. Ritwa riaku ni rinenehe muno na ritugirio muno muthamaki. Twakwambararia Ngai witu ni gwitikirika rucini ruru rwega Ngai. Amukira ngumono goshi na gitio ciothe ni ciaku. Ni tondu gutire Ngai ungi uhana tawe Mwathani. We niwe kiambiriria kiega muthamaki na kirikiriro kiega Jehova. We niwe uria wagathikanirie nyama cia mĩĩrĩ itu muthamaki witu. Niwe uria wagathikanirie mikiha muthamaki wa kigongona. Ona kuria guothe thakame igeraga niwe uwi Jehova. Amukira ngumono goshi ni tondu wa undu ucio Ngai. Ugicoka ugituthura na ugitwamura Mwathani. Ni wega rucini ruru Ngai wa kigongona. Thengiu ni gwitikirika kigongona-ini giaku Mwathani. Undu uyu ti kawaida ni tha no tugi muthamaki mwega. Ni utwikite wega na ugaturora na ritho riaku ria tha Mwathani. Ngai witu twakwenyihiria Ngai wa kigongona. Twambararia ritwa riaku rucini ruru rwega. Ndauga we Ngai mwega, we Ngai mutugi, we Ngai muigua tha muthamaki wa thamaki. Ngai mwega rucini ruru rwega ni twahera mehia na mawaganu Ngai. No tukorwo twihingurite mirango ya mawaganu muthamaki witu. Twamehingithia rucini ruru rwega Mwathani. Ni wega twaiguire tha muthamaki mwega. Ngai witu no tukorwo twiciritie meciria matari mega Mwathani. No Ngai witu ni twahoya kurekerwo niwe. Ni twahoya kuiguirwo tha niwe Mwathani. Jehova Jiri utari ho tutingihota Ngai. Ni wega ni wendo waku munene Ngai. Ni wega ni tha ciaku muthamaki witu. Ni wega ni guturirikana muthamaki wa matu-ini. Ni wega ni gutuhe ihinda ringi Ngai wa kigongona. Ni wega ni tondu muthamaki wa kigongona ndurikitie na ithui. Ni twakwambararia na twagucokeria ngatho. Twauga we Ngai twi kigongona-ini giki gia Theophilus Mwathani. Gutire Ngai ungi na gutikagia Murungu mwega. Tugutura tugocete ritwa riaku muthamaki wa matu-ini. Twahoya gutura nyumba-ini yaku tukumagia ritwa riaku Mwathani. Twahoya gutura tugaga we mwega na we mwagiriru Ngai witu. Ni wega ni tha ciaku Ngai wakwa. Ni wega ni utugi waku Mwathani. Ni wega ni umenyereri waku Ngai witu. Ni wega ni utwaranite na ithuĩ nginya mawĩra-inĩ Ngai. Nginya kuria guothe tuthiĩte ni utwaranite na ithuĩ Mwathani. Riumaga
irogarĩro ritũ na ihũndũkĩro ritũ nĩ ũrĩ mũno mũthamaki. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩtwakwĩnyihĩria rũcinĩ rwega Ngai. Nĩtwakwĩnyihĩria Ngai wa kĩgongona. Nĩtwakwĩnyihĩria mũthamaki wa matu-inĩ. Jehova Jireh, tĩkĩra gũthaithĩka rũcinĩ rũrũ. Tũgĩgũthaitha tũkiugaga wĩ Ngai. Tũkiuga na kayo gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Tũtikenyiheria Ngai cia mĩhianano. Tũtikahoya Ngai cia mĩhianano. Ngai cia Dagoni itirĩ hinya Mwathani. We nĩwe mwene hinya wothe Ngai witũ. We nĩwe iguaga mũthamaki witũ. We nĩ ũtũcokagĩria mũthamaki wa kĩgongona. Nĩ ũtũtegagĩra gũtũ gwaku mũthamaki wakwa. Nĩ ũtũtiragĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha Mũrungu. Ni wega ni tha ciaku mũthamaki mwega. Twasema uinuliwe sana mfalme. Hatuna jambo lingine ni kusema wastahili Baba. Tũkĩte gũgũcokeria ngatho na gũgũthaitha Mwathani. Nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũthaithĩkaga Mwathani. Nĩ ũtũrutĩte kũnene Ngai wa matu-inĩ. Nĩ ũtũrũĩrĩire mbara nyingĩ Mwathani. Ingĩona nĩ kũririkana tũririkanaga tũkauga twarĩ mbara-inĩ na nĩ watũrũĩrĩire. Ngai witũ nĩ ũtũhonetie mĩrimũ mĩingĩ Ngai. Ũgatuhonia nginya mĩrimũ ya ngoro Mwathani. Rĩngĩ twanakorwo tũtarĩ na hinya Mũrungu mwega. Ndũrĩ wareka tũgwe tũhutie thĩ mũthamaki witũ. Nĩ ũtũmaga araika aku magatũnyita mũthamaki. Ũgatũtirĩrĩra mũthamaki wa kĩgongona. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Twakwambararia nĩ tondũ wa bamĩrĩ citũ Mwathani. Ngai witũ nĩ ũtũtugĩte na ũtugi wa magegania. Nĩ ũtũrathimĩte na ciana citũ na nyũmba citũ Ngai witũ. Ngai wa kĩgongona ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha Mwathani. Nĩ ũtũrathimĩire aciari Ngai wa kĩgongona. Nĩ ũtũrathimĩte Ngai na athuri na atumia mũthamaki wa kĩgongona. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. Rũcinĩ rĩrĩ twauga nĩ wega mũthamaki witũ. Ona tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ witũ mũthamaki witũ wa Kenya. Nĩwe watũrehire kuo wĩna gĩtũmi mũthamaki mwega. Nĩtũrũgamĩte mũthamaki ihinda rĩrĩ tũkiugaga wĩ Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte atirĩrĩria bũrũri mũthamaki witũ. Nĩ watũtuire mathanwa maku mũthamaki mwega. Gũtirĩ hĩndĩ tũrĩnoga nĩ gũgwĩta mũthamaki. Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũtũtegagĩra gũtũ gwaku Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra tũhoe nĩ ũgũtũcokeria Ngai. Tũringaringe mũthamaki nĩ ũgũtũhingũrĩra mũthamaki wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai witũ. Nĩ wega nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũthamaki witũ tũgĩtheria na tũgĩtheria kĩgongona rũcinĩ rũrũ rwega. Kiugo gĩaku nĩ kĩratwĩra twĩtherie ngoro citũ mũthamaki witũ. Tũtigatherio mĩĩrĩ tu, tũtigatherio nguo ya igũrũ Ngai wa kĩgongona. No nginya ngoro citũ ikorwo ciĩ theru mũthamaki mwega. Twakwĩnyihĩria Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ thengio nĩ mbara wanatũrũĩrĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ mbara ũgũthiĩ ũgĩtũrũagĩrĩra Jehova. Nĩ thengio nĩ kũrũĩrĩra ndungata ciaku Mwathani. Ona nĩ kũrĩ ndungata ingĩ irĩ na kũu nja mũthamaki wakwa. Makũhoyaga nama na kweri mfalme mwema. Maiguĩre tha no marũĩrĩre ũgĩtũrũĩrĩra Ngai witũ. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩwe ũtũthurĩte na nĩwe mathurĩte Ngai. Nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we mũthamaki. We nĩwe wĩ hinya mũingĩ Mũrungu mwega. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũkinyanĩria Ngai witũ. Nĩ wega nĩ gũtũhe ũgĩ tũkamenya we nĩwe ũtũrũagĩrĩra Baba. Ti hinya witũ mũthamaki. Tũtingĩhota mũthamaki Ngai wa kĩgongona. Nĩ hinya waku Ngai wakwa. Tũkwambararagia tũkauga nĩ wega Ngai. Nĩ tondũ mĩtego ĩrĩa yothe ĩtegagwo nĩ mũcukani nĩ ũkaga ũgatatũgagũrĩra Ngai. Marima marĩa ũkaga kĩanja nĩ ũkaga ũkamathika Ngai wa kĩgongona. Thengio nĩ tha ciaku Mũrungu. Thengio nĩ ũtugi waku Ngai. Thengio nĩ gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki. Nĩ tũrakwambararia na tũgagũcokeria ngatho. Nĩ tũĩ ti kawaida na ti kwagĩrĩra mũno mũthamaki witũ. No tondũ nĩ ũtwendete Ngai wa kĩgongona. Na ndũteagĩra andũ maũthĩ mũthamaki witũ. Rũcinĩ rũrũ rwega Ngai wa matu-inĩ. Ũgatũtegera gũtũ gwaku gwatha mũthamaki. Nĩ thengio nĩ kĩgongona gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengio mũthamaki nĩ Theophilus thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya
Ngai ona nja wa bũrũri wa Kenya Mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida no nĩ tha ciaku mũthamaki wa kĩgongona andũ gũkĩraga magathikĩrĩria kiugo gĩaku Ngai witũ baba Ngai ti kwagĩrĩra no nĩ tha ciaku Mwathani tũro twĩkĩte wega mũthamaki witũ tũro rathimĩte ona arĩa mathikagĩrĩria kiugo gĩaku mũthamaki wakwa Theophilus na arĩa manarũgama mũthamaki wa matu-inĩ makĩhoya nĩ ũndũ wa Theophilus mũthamaki wa kĩgongona Ngai witũ makĩhoya nĩ tondũ wa mũrata wa Ngai TV mũthamaki mwega tũririkanage no kamaririkanaga Ngai witũ tũgarũrĩre mũtũrĩre Jehova Jireh tũhe marĩtwa merũ tũrĩa waheire Jacob mũthamaki wa kĩgongona tũcenjerie marĩtwa mũthamaki witũ reke ona andũ anja na ndũrĩrĩ mauge nĩ kũrĩ Ngai ũrathimaga andũ ake nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake nĩ kũrĩ Ngai ũrũagĩrĩra ndungata ciake mũthamaki reke andũ marute wĩira mũthamaki na rĩo rĩtwa rĩaku rĩnenehe na rĩtũgĩrio mũno mũthamaki mwega nĩ tondũ Ngai witũ ti hinya witũ mũthamaki nĩ hinya waku Ngai wa kĩgongona na nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũthamaki witũ tũgĩkũhoyaga tũgĩkwĩraga etĩkĩra gũthaithĩka Mwathani etĩkĩra tu gũtũtegagĩra gũtũ gwaku Mwathani rĩngĩ nĩ twĩhagia tũtekũmenya Ngai witũ wakati mwingine tunashukulia mzaha Jehova Jireh no tũiguagĩre tha mũthamaki mwega ithuĩ na nyũmba citũ na ciana citũ Ngai ona bũrũri ũyũ witũ mũthamaki wa kĩgongona tondũ nĩ twĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ we nĩwe Ngai witũ Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arĩa wĩtigĩirie mũthamaki wa kĩgongona makũhoyaga na mũthamaki wa matu-inĩ Ngai witũ ro tũturanĩra nao Ngai wa kĩgongona ndũgatũtige mũthamaki mwega nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku ũkĩririkana thuria kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ arĩa matarĩ mawĩra mũthamaki kana maraigua mũtũrĩre maritũhĩire Ngai twametĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Mwathani kĩrĩrĩria kũmahe hinya Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ athuri nĩo ciongo cia mĩciĩ Mwathani Ai witũ mekĩrage hinya ndũkanareke morwo nĩ hinya Mwathani angĩ nĩ matiganĩirio Jehova Jireh magĩtiganĩrio nginya nĩ atumia na ciana ciao Ngai maririkanage mũthamaki wa kĩgongona angĩ nĩ maiguaga ta matukanĩirwo nĩ mũtũrĩre Ngai matũraga mecokanĩrĩirie menyitĩte thĩ ya Mwathani twamahoera hinya waku no tugi waku Ngai baba mahe ũũgĩ mũthamaki wa matu-inĩ o ta ũrĩa wahete Iburahĩmu mũthamaki o ta ũrĩa waheire Musa agĩtongoria ciana cia Isiraeli Ngai twametĩria ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we twametĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai witũ nĩ ũmoe mũno mũthamaki wakwa tondũ ona kwambĩrĩria kũmba nĩ wombire mbere Mwathani maririkane no maiguĩre tha athuri a kĩgongona gĩkĩ twametĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we twametĩria tha iria ciumanaga na kũrĩ we twametĩria ũtongoria mwega Mwathani Ngai witũ nĩ twametĩria hinya Mũrungu mwega Ngai maririkane no maiguĩre tha Ngai witũ ririkana ona atumia Ngai witũ twamaiga moko-inĩ maku Ngai maririkane no meke wega Jehova nĩo manyitagĩrĩra mĩciĩ Mwathani nĩo manyitagĩrĩra ciana Mũrungu mwega Ngai witũ nĩo mathaithanaga makarĩra na kĩgi Mwathani maiguĩre tha Ngai wa kĩgongona tũririkane ithuothe tũrĩ atumia a kĩgongona gĩkĩ nginya tũrĩ atungatĩri mũthamaki wakwa Ngai witũ twetia hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai kĩrĩrĩria gũtũhe ũũgĩ mũthamaki tũhe ũtaũku wa maũndũ mũthamaki tũke tũmenyage mahinda na mathaa mũthamaki mwega Ngai witũ wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũigua tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ kwĩna anake na airĩtu Jehova Jireh kwĩna ciana cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ Mwathani witũ kwĩna ciana cia ngenge Jehova ona iria cienda cia manyina tũtirĩ twariganĩrwo Mwathani nĩ kũmetanĩra Ngai witũ maririkane no meke wega Ngai ĩkĩra airĩtu hinya na anake hinya Mwathani ndũkareke morwo nĩ hinya Mwathani Ngai arĩa matarĩ mawĩra mũthamaki mwega twametĩria mawĩra na to mawĩra tu Ngai witũ nĩ mawĩra mega mũthamaki magũkũgocithia Jehova naguo weka ũguo ngumo na ũgoci na gĩtĩo ciothe nĩ cia
ciaku ndukareke maume wega-inĩ waku muthamaki witũ ndukareke mathie mawaganu-inĩ Jehova Jireh atĩ nĩ gũkorwo marĩa hinyĩrĩrĩku matarĩ mawĩra Jehova twametĩria mawĩra Ngai witũ na arĩa mena mawĩra twametĩria twauga marathimwo Ngai wa kĩgongona mawĩra-inĩ mao matigatuĩke kũhinyĩrĩrio Ngai wakwa reke marute mawĩra Ngai witũ na makahotaga na magatherema muthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Jehova ririkana nĩ maingĩraga nyũmba-inĩ yaku Mwathani magakũinĩra makiugaga wĩ Ngai magakũgoca makiugaga we nĩwe muthamaki Ngai witũ na arĩa anake menja na airĩtu Mwathani onao nĩ twamahoera wega waku Ngai ũromaroria kiugo-inĩ gĩaku muthamaki witũ reke matigatuĩke akũra Jehova nĩ tondũ nĩwe watũrathimire na ciana ici Ngai watũrathimire nĩ gũtwenda tu watũrathimire nĩ gũtũiguĩra tha tu Ngai witũ ti gwĩka twekĩte wega Mwathani nĩwe wahingũrire nda citũ Mwathani ũgĩtũrathima na ciana wa mũthingu ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku twahoera ciana citũ ciĩ mathukuru-inĩ Ngai witũ kũrĩ iria ciĩ maũndũ-inĩ Mwathani wakwa kũrĩ arĩa marokaga gũthiĩ kĩroko makainũka hwaĩ-inĩ twametĩria ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Mwathani Ngai witũ maririkanage na ũkameka wega Jehova kwĩna arutani arĩa makoragwo mathukuru-inĩ macio Ngai ndũkanareke makaingĩria ciana maũru-inĩ na mawaganu-inĩ Ngai witũ ona twamahoera wega waku Jehova thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ arimũ Ngai witũ mathiaga kũruta ciana icio Ngai wakwa twamahoera ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we twamahoera kwenda ciana icio mũno makĩria Jehova Ngai witũ rĩrĩa twamanengera ciana muthamaki Jehova thiĩ kinyaga kuo mbere nĩgetha magacirora wega magacibundithia ũrĩa kwagĩrĩire Jehova Jireh twamahoera muthamaki wa matu-inĩ ona arimũ acio magitĩre Ngai ona ciana icio igitĩre muthamaki twetie ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova nĩ tũĩ ihinda rĩrĩ rĩngĩ nĩ kũragĩa na ũhinyĩrĩrĩku Mwathani nginya mwarimũ agĩkinya thukuru agakorwo muthamaki ndarĩ na thayũ akaga nginya wendo wa ciana icio Mwathani twamahoera wendo ũrĩa umanaga na kũrĩ we twamahoera hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ thengio muthamaki wa kĩgongona thengio nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha nĩ ũtũrathimĩte na iheo ciothe Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo Ngai witũ no twagĩe ũndũ ũngĩ muthamaki witũ nĩ ũtũhete riri waku Ngai nĩ ũtũhete gũkũmenya Ngai witũ nĩ ũtũhete gũtaũku wa kũmenya we wĩ Ngai nĩ tũĩ baba wĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa Theophilus nĩ ũtwĩkĩtie maũndũ mega na motugi ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai awa mũthingu twĩna wĩira wa kuga nĩ ũhotaga Ngai twĩna wĩira wa kuga nĩ ũhonanagia Mwathani twĩna wĩira wa kuga nĩ ũrathimanaga Jehova twĩna wĩira wa kuga nĩ ũrutaga mũndũ gĩkĩro gĩkĩ ũkamwambatia kĩngĩ nĩ tondũ nĩ tuonete nginya ũkĩrathimwo na ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ tũkĩmũhoera ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we tũkĩmũhoera tha iria ciumanĩte na kũrĩ we Ngai tũkĩmũhoera wega ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova tũgĩcokagia ngatho tũkiugaga nĩ wega Ngai wanamũrũĩrĩra mbara nyingĩ Mwathani ona rĩu ndũnogete Mũrungu mwega twakwĩnyihĩria Mwathani tũkĩmwĩtanĩra na kũrĩ we Jehova nĩ wa mũthurĩte na ũkamwamũra Ngai witũ na nĩ tũĩ to mũthĩnjĩri ti nĩ mũthĩnjĩri mũrabi Jehova kĩrĩrĩria muthamaki kũmũrathima na kũmwĩka wega ndũkanamũrekie guoko gwake Jehova Jireh ndũkanareke kauma wega-inĩ waku muthamaki witũ ona ingĩigua muthamaki gũkĩario na gũkĩgwetwo maũndũ muthamaki we nĩwe mũteteri wake Jehova tũra mũteteire Ngai witũ nĩ tondũ we nĩ wotũtethagĩra Ngai wakwa hĩndĩ nĩ kinyaga tũgakira Mwathani hĩndĩ nĩ kinyaga ndungata ciaku igakira Mũrungu we ũkarũa mbara ciothe tondũ nĩ wociũĩ ũmenyaga nginya kũrĩa irathugundĩrwo Mwathani Ngai wa kĩgongona gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũriga muthamaki mwega nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai witũ Ngai wakwa twaigona manthele prayers mbere yaku muthamaki mwega Ngai witũ mweri 5 wa gatandatũ muthamaki mwega nĩ twameiga moko-inĩ maku Jehova Jireh harĩrĩria andũ aku Ngai wa kĩgongona nĩ tondũ nĩ womaharagĩrĩria Jehova Jireh Ngai witũ muthamaki wa kĩgongona nĩ twaregana na mĩguĩ yothe ya mũcukani meharĩrĩria mothe marĩa areharĩrĩria nĩ tũmakinyagĩrĩirie
ĩrĩ thĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ we nĩwe twĩtaga ũgatũigua mwathani witũ mbara ciothe ciake nĩ tũcirangĩrĩirie thĩ mwathani witũ nĩ tũĩ we nĩwe mũhotani mathugunda marĩa mothe arathugunda Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ tũmanyinithĩtie hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega baba nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha Ngai witũ twetie security ĩrĩa yumaga igũrũ matu-inĩ na kũrĩ we nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gũtũrangĩra mũthamaki witũ nĩwe ũngĩhota kũhitha ndungata ciaku na andũ aku mũthamaki mwega thĩinĩ wa compound ĩno yothe twetie security kũrĩ athuri Ngai twetie security gwĩ ciana Ngai kũrĩ atumia mũthamaki wakwa kũrĩ atungatĩri Ngai witũ nĩ wega mũthamaki wa kĩgongona na arĩa makinyĩte nĩ twauga ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku arĩa me njĩra-inĩ twauga ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ ciaku baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo tũrauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo mũthamaki tũrauga nĩ wagĩrĩire gũkumio Jehova nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ mega na motugi gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa baba twakwambararia na twagũcokeria ngatho we wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi Ngai marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ aini twamaiga moko-inĩ maku Ngai arĩa moyaga kamera ciothe na maũndũ mothe ma media mwathani twamaiga moko-inĩ maku Jehova Jireh nĩwe mahete ũgĩ ũyũ mũthamaki witũ amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo nĩ tondũ baba wĩ mwega na wĩ mũtugi Jehova gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema mwathani Jehova Jireh nĩ ithuĩ twaga gũgwĩta na gũkwĩra mabataro maitũ no nĩ tũĩ baba nĩ ũtũthikagĩrĩria nĩ wega nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ mwathani nĩ thengio nĩ mweri ũyũ mũthamaki wa gatano Jehova nĩ ũturĩirie mbura mũthamaki mwega ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku nĩ ũtũrũĩrĩire mbara ciothe mwathani twĩ na wĩira wa kuga wĩ Ngai mũnene nĩ ũtũrutĩte wĩra-inĩ mũthamaki wa kĩgongona amũkĩra ngumo na ũgooci Jehova thengio nĩ arĩa menja wa bũrũri wa Kenya mwathani witũ twametĩria thayũ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we othe arĩa twĩ ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki witũ Jehova reke kũrĩa mathire kũmatha mũthamaki mwega magacoka na kĩrĩa mathire gwetha Jehova ndũkanareke magacoka me mathandũkũ mũthamaki no twametĩria hinya waku Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twamahitha thĩinĩ ya Jesu Kristo na twametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩ thengio Ngai witũ wĩ mwega wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova arĩa me njĩra-inĩ mũthamaki wa matu-inĩ twametĩria ngari cia na ihenya mwathani twametĩria gũkinya na ihenya mũthamaki wakwa Ngai witũ na arĩa mũthamaki makĩrĩte makarigwo megũthiĩ nakũ marorie kĩgongona-inĩ gĩaku mũthamaki Theophilus Ngai mahe ha kũrĩragĩra mũthamaki kũrĩ angĩ matarĩ mamenya matũraga marĩragĩra na kũu Ngai witũ baba Ngai ũromerekeria na gũkũ mũthamaki witũ tondũ twĩ na wĩira nĩ wĩkaga maũndũ manene na motugi nĩ thengio baba witũ nĩ gũtũthũrura na ũgatwamũra twakwambararia na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rwega ndĩrakwambararia na ngagũtĩĩa Ngai wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu ngĩcokia ngatho mũrĩithi mwega nĩ ũndũ wa rũciinĩ rwega mũrĩithi mwega mũthamaki mwega watuĩka mũthamaki mwega wa kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku baba ngagũcokeria ngatho na ngakwambararia Ngai wĩ Ngai mũrĩithi mwega ngĩmenya nĩ mawĩko maku rũciinĩ rwega thĩinĩ wa Thaburi 92 verse 1 ugaga mũthamaki mwega tũganage mawĩko maku o rũciinĩ na hwaĩ-inĩ mũrĩithi mwega ndĩ haha ngĩgana mawĩko maku rũciinĩ rwega ngiuga nĩ wega na ngiuga nĩ wagĩrĩire baba rũciinĩ rwega wĩ Ngai tuĩka mũthamaki mwega wa gũtheria mawĩhia na mawaganu makwa marĩa ngwĩhĩirie na njĩra ya kwaria gwĩciria ona gwĩthugunda Ngai tuĩka wa kũnjohera mũthamaki mwega tuĩka wa kũhe gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Jehova Jireh nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu thereria mũrĩithi mwega na gĩtĩ gĩkĩ njikarĩte na thakame ya Jesu Kristo ona ũtherie mũthamaki mwega ona ici cikarĩirwo nĩ ndungata ciaku Pastor Rose na Pastor Margaret mũrĩithi mwega we
we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu. Theria mũthamaki mwega kĩgongona gĩaku, theria kona ciothe mũthamaki mwega cia kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega, kuma gĩti-inĩ kĩingĩrĩro-inĩ mũthamaki mwega gĩtheri na thakame ya Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ndĩna maũthũ maingĩ ndĩ wiki niĩ ndĩhota, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ndĩ haha ũndongorie. Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko Baba rũgendo-inĩ rũrũ, tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rũciinĩ rũrũ Jehova njire itanya rĩakwa mũrĩithi mwega nĩ gũgũkenia tu Mwathani. Tuĩka wa kũreka mũthamaki mwega nduĩke maũndũ ma gũgũkenia Baba. Rũciinĩ rũrũ wega mũthamaki mwega, tuĩka wa kũreka njĩke maũndũ marĩa magũkũgocithia mũrĩithi mwega. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega, ngĩhoya mũthamaki mwega ũtuĩke wa gũka, mũthamaki mwega ũtuĩke wa gũka twĩtĩkĩrĩke harĩwe Jehova njire. Tuĩka wa kũigua mathaithana maitũ rũciinĩ rũrũ wega, tuĩka wa kũigua tũgĩgũthaitha mũrĩithi mwega, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra gũthaithĩka mũrĩithi mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, haha nĩho tũkaga mũthamaki mwega, nĩgetha tũke tũkwambararie, nĩgetha tũke tũgũthaithe, nĩgetha mũthamaki mwega tũke mũthamaki mwega twamũkĩre hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku. Haha wamũrĩte Baba, tuĩka Ngai wa gũkũ tuĩke wa gũthamaka igũrũ ritũ, tuĩka wa gũkũ tuĩke wa gũthamaka igũrũ rĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũtungata wothe mũthamaki mwega wĩ igũrũ rĩaku mũthamaki mwega, thamaka igũrũ rĩa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, thamaka igũrũ rĩa andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa othe wĩhokeire gũkorwo me thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũrĩithi mwega, tuĩka wa kũmahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na meirigĩre na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tuĩka mũthamaki mwega wa gũthengia gĩko gĩothe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega. Maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũgĩtũcukĩra twĩ ta kĩgongona mũrĩithi mwega, tuĩka Ngai mũthamaki mwega wa gũtũtheria Ngai, tuĩka wa gũtũtheria mũthamaki mwega, na nĩgetha irathimo iria ciarekererio thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai igatuĩkaga cia gũtũkinyĩrĩra mũthamaki mwega. Tũtigokage tu mũthamaki mwega, no tũkaima mũthamaki mwega twĩ ũtheri Baba. Tuĩka Ngai wa gũtheria meciria maitũ rũciinĩ rũrũ wega, tuĩka wa gũtheria ngoro citũ mũthamaki mwega, na nĩgetha mũthamaki mwega tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka harĩwe mũthamaki mwega. Ndigithũkania kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega na roho wothe mũthamaki mwega wa wĩru. Tuĩka wa gũtigithũkania kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega na roho wothe wa njuko. Tuĩka wa gũtigithũkania kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega na maũndũ mothe na njuko mũthamaki mwega na njambanio mũthĩithi mwega. Judgment thĩinĩ wa kanitha mũthamaki mwega, tuĩka wa gũtũtigithũkania nacio mũrĩithi mwega. Tuĩka wa gũtũhe ngoro njega mũthamaki mwega. Tuĩka wa gũtũhe ngoro cia kũnyitĩrĩra andũ mũthamaki mwega. Tuĩka wa gũtwehereria roho wa kũhurunja mũthamaki mwega. Tuĩka wa gũtwehereria mũthamaki mwega roho wa kũrutana nguo mũthamaki mwega. We wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu. Reke
mũthamaki mwega mũgambo ũrĩa tũigua thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũrĩithi mwega ndũgatuĩkage tu wĩ wa bũrĩ Ngai ndũgatuĩkage mũthamaki mwega tu tũriumaga gũkũ mũthamaki mwega tu na kwambararia moko maitũ mũrĩithi mwega no tũkaima tũtegwatĩire ona kĩ mũrĩithi mwega tuĩka wa kũreka tũmathiĩ ũthiũ waku mũrĩithi mwega ngoro citũ mũthamaki mwega cirorereirie na kũrĩ we Ngai we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu na nĩgetha mũthamaki mwega tũthiage tũkĩganaga mawĩko maku tũthiage tũkiugaga we wĩ Ngai tũthiage mũthamaki mwega tũkoragwo mũthamaki mwega ona twĩ marũa mega mũthamaki mwega rĩrĩa tũima ona nja ya kĩgongona mũthamaki mwega tũtigakorwo tu atĩ nĩ ithuĩ mũthamaki mwega tũrathiĩ kũnyũrũria kĩgongona gĩaku ndũkarekage mũthamaki mwega tũtuĩkage atĩ nĩ ithuĩ mũthamaki mwega tũrathiĩ gũconorithia kĩgongona gĩaku atĩ ndũrĩrĩ mũthamaki mwega cikĩaria ũhoro wa kĩgongona mũthamaki mwega ithuĩ mũthamaki mwega nĩ ithuĩ tũrambĩrĩra Ngai tuĩka wa gũtũteithia mũrĩithi mwega ũtuĩke wa kũreka tũtuĩke arutwo ega a Jesu Kristo tũtuĩke mũthamaki mwega akumagaria ngumo yaku njega mũthamaki mwega tuĩka wa kũreka tũtuĩke marũa mega mũthamaki mwega akĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ Ngai we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu thamaka igũrũ ritũ mũthamaki mwega thamaka igũrũ rĩa athuri akĩgongona gĩkĩ mũrĩithi mwega ngwatanĩro yao ĩ guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega ndũkareke roho mwaki wa roho waku mũthamaki mwega ndũkanahore thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ yao mũthamaki mwega thĩinĩ wa atumia mũthamaki mwega kĩgongona gĩkĩ mũthamaki mwega tuĩka wa gũtũhe ngwatanĩro njega mũthamaki mwega ndũkareke mwaki wa roho waku mũthamaki mwega wehere kũrĩ atumia mũrĩithi mwega tuĩka wa gũtuonekanĩra Ngai tuĩka mũthamaki mwega wa kũreka mũthamaki mwega tũkorwo na wathĩki thĩinĩ wa nyũmba yaku tuĩka wa gũtũhe wathĩki mũthamaki mwega tuĩka wa gũtũhe wathĩki wa gwathĩkagĩra mũthamaki mwega ona arĩa ũtũhete thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku we Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu rathima athuri a kĩgongona gĩkĩ rathima atumia a kĩgongona gĩkĩ rathima anake na airĩtu a kĩgongona gĩkĩ ona ciana nini mũrĩithi mwega rathima mũthamaki mwega ndungata yaku Archbishop John Githiri rũcinĩ rũrũ wega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake nĩ tondũ we wĩ Ngai mũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ wega mũthamaki mwega ũtungata ũrĩa mũthamaki mwega ũmwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ thamaka igũrũ rĩaguo ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo no wĩrĩgĩre na rũirigo rwega wa mwaki wa roho mũtheru we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi we nĩwe hinya wake we nĩwe mũigirĩtio wake we nĩwe mwĩhoko wake tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake rũcinĩ rũrũ wega tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega na maũtugi rũcinĩ rũrũ wega Ngai the Ngai mũrũ na Ngai roho mũtheru akĩharĩrĩria gũka kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩa agĩũka mũthamaki mwega na mũthamaki mwega guoko gwaku gũkorwo kwĩ igũrũ rĩake Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tũra mũthamaki mwega ũmũhĩmbĩire na moko maku merĩ tũra mũnyitĩte na guoko gwaku kũrĩa twaranage nake hingo ciothe na mahinda-inĩ mothe Ngai mũgitagĩre mũthamaki mwega hingo ciothe mũgitagĩre na indo ciake iria ũmũhete ci cia wĩra waku Ngai ona ci ciake mũrĩithi mwega cigitagĩre mũthamaki mwega tuĩka wa kũmũhe security yaku ya matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtigithũkanie na ũru wothe rũcinĩ rũrũ wega mũtigithũkanie mũthamaki mwega na mogwati mothe rũcinĩ rũrũ wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi na warĩa mahũranaga nake mũrĩithi mwega nĩo ndaregana na mĩbango yao yothe ndaregana mũthamaki mwega na arĩa mũthamaki mwega mathiaga kwago mũthamaki mwega nĩgetha mamũnine arĩa mũthamaki mwega mamwethaga ũtukũ na mũthenya Ngai ndũkanareke makanamuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tũrwo mũhithĩte mũthamaki mwega tũrwo mũgitĩrĩte mũrĩithi mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthungu ngagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega nĩ ũndũ wa kũrĩa mũthamaki mwega ũrekete ngumo yaku ahunjie mũthamaki mwega kũrĩa ũrekete mũthamaki mwega ũhunjio Ngai tuĩka wa ndacokia ngatho mũrĩithi mwega ngagĩcokia ngatho mũrĩithi mwega ndagĩkenio na ithaa rĩrĩ mũrĩithi mwega nĩ ũndũ wa mũrata wa Ngai TV ona nĩ ũndũ wa Theophilus TV mũthamaki mwega arĩa othe mũthamaki mwega makinyĩirwo nĩ kiugo gĩaku kũhĩtũkĩra TVC Ngai tuĩka wa kũmarathima rũcinĩ rwega no tuĩke wa kũmeka maũndũ mega Ngai the Ngai
Mũũru na Ngai Roho Mũtheru, arĩa maratwĩrorera mũthamaki mwega kũhĩtũkĩra Theophilus TV, arĩa maratwĩrorera kũhĩtũkĩra Mũrata wa Ngai TV, arĩa maratwĩrorera mũthamaki mwega online members, mũthamaki mwega YouTube na Facebook na TikTok, mũthamaki mwega othe me guoko-inĩ gwaku Mũrĩithi mwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ nĩo no tuĩke wa kũmeka maũndũ mega, arĩa mũthamaki mwega makumathagia na Ngai Ngai Ithe, Ngai Mũũru na Ngai Roho Mũtheru, ndũkariganĩrwo nĩ rũciinĩ rũrũ rwega, ona arĩa twĩnao kĩgongona-inĩ mũthamaki mwega, arĩa makumathagia na Ngai, arĩa mathagia ũthingu waku Mũrĩithi mwega me thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, tuĩka wa kũmarathima na kũmekaga wega nĩ tondũ we wĩ Ngai Jehova Jireh, we wĩ Ngai, tuĩka wa gũthamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai. Reke mũthamaki mwega tũtuĩkage mũthamaki mwega marũa mega rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ mũthamaki mwega, rĩrĩa twĩ itindiĩ-inĩ citũ Mũrĩithi mwega, reke mũthamaki mwega andũ mamenyage mũthamaki mwega ngwatanĩro itũ nawe mũthamaki mwega ũrĩa ĩhana, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi, mĩthiĩre itũ mĩarĩrie itũ Mũrĩithi mwega, reke mũthamaki mwega yonanagie mũthamaki mwega ũrĩa twĩtanĩtio nawe Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu, tũthamakĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthamaki mwega. Ngĩririkana mũthamaki mwega next month mweri 5 Mũrĩithi mwega, ngĩtega mũthenya ũcio guoko-inĩ gwaku Mũrĩithi mwega, gĩkũhoya ũgitĩre mũthenya ũcio, gĩkũhoya mũthenya ũcio Mũrĩithi mwega, tuĩka mũthamaki mwega wa gũkahumba igongona rĩu rĩaku rĩrĩ Ngai, tuĩka wa tukahumba ndungata yaku Archbishop John Githire riri waku Ngai, igongona rĩrĩ mũthamaki mwega ũrogetwo na kũrĩtĩkĩra Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, na arĩa mangĩkorwo makĩhũrana narĩo mũthamaki mwega nĩo twagithia hinya ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, twakũhoya Ngai mũthamaki mwega, arĩa othe wĩhokeire mũthamaki mwega, mũthenya ũcio mũthamaki mwega gũkanakorwo me thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, oromahitha mũthamaki mwega, oromahitha Jehova Jireh, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi, tuĩka wa gũtũhe mĩbango mĩega mũthamaki mwega, na mĩbango yothe yakinyanĩrĩka mũthamaki mwega no tũgagũcokeria ngatho na tũkwambaranĩra tuge nĩ wega Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Pastor Lucy guoko-inĩ gwaku rũciinĩ rũrũ rwega, tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũũru na Ngai Roho Mũtheru, wĩra ũrĩa akũrutagĩra mũthamaki mwega ta ndungata yaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, ndũkanaũriganĩrwo Ngai, ndahitha ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndawĩirigĩra na wĩirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. We wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi, we nĩ wamũthurire Ngai, mũthamaki mwega ndũkanareka akorotwo oroteke, ndũkanareke mũthamaki mwega acambio acambĩke Ngai, tuĩka wa kũmũgitagĩra na kũmũmenyagĩrĩra Ngai, tuĩka wa kũnyitagĩrĩra ngoro yake Mũrĩithi mwega, ngoro nyingĩ anyitagĩrĩra mũthamaki mwega thĩinĩ wa kĩgongona, ndũkanariganĩrwo nĩwe, arĩa mahũranaga nake Mũrĩithi mwega nĩo twagithia hinya rũciinĩ rũrũ rwega, arĩa mũthamaki mwega mamuorotaga, mũthamaki mwega reke makorwo nĩo mareorota Ngai, we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi, na tondũ nĩ ndungata yaku Mũrĩithi mwega, tũũra mũthamaki mwega ũthamakĩte igũrũ rĩake, tũrohithĩte ũtungata wake thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, wĩrutũre erutanagĩria mũthamaki mwega nĩgetha atigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magĩrĩra kĩgongona-inĩ Mũrĩithi mwega, ndũkanariganĩrwo mũthamaki mwega, ithuĩ twĩ ta andũ mũthamaki mwega nĩ tũkoragwo mũthamaki mwega na judgment Mũrĩithi mwega, nĩ tũkoragwo tũkĩona mũthamaki mwega ta hatarĩ ũndũ akoragwo agĩka thĩinĩ wa kĩgongona mũthamaki mwega, Ngai Ithe, Ngai Mũũru na Ngai Roho Mũtheru, tuĩka Ngai wa kũmwĩka maũndũ mega na ma ũtugi, tuĩka wa kũmũtigithũkania mũthamaki mwega na arĩa matamwendagĩra wega, tuĩka wa kũmũtigithũkania mũthamaki mwega na arĩa mamuorotaga, tuĩka wa kũmũtigithũkania mũthamaki mwega na arĩa mamũcambagia, na mũthamaki mwega tuĩke Ngai wa kũmũhũthĩria ũtungata ũyũ nĩ tondũ ũtungata ũyũ nĩ waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, mũhe gwĩtĩkĩrĩka harĩ we rũciinĩ rũrũ rwega, mũhe gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki mwega rũciinĩ rũrũ rwega, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu, mũtũũrie ũthingu-inĩ waku na mũtũũrie kĩgongona-inĩ gĩaku, ndũkanareke mũthamaki mwega akagitĩrwo hinya
menya nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũrĩithi mwega no tũũra mwĩkĩte maũndũ mega na bamĩrĩ yake mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu tuĩka wa kũgitĩra mũthamaki mwega kĩrĩa mũhete mũthamaki mwega tuĩka wa kũgitĩra mũthamaki mwega ona kĩrĩa mũhete gĩkĩa wĩra waku na gĩgĩake kĩũmbe Ngai tuĩka wa kũgitĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega tuĩka wa kũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi reke mũthamaki mwega onake rĩrĩa twambarĩria moko mũthamaki mwega akĩrĩa kĩrathimo na kĩigũrũ ritũ reke mũthamaki mwega tũkagĩa mũthamaki mwega na gũkĩamũkĩra mũthamaki mwega twĩna ngoro theru mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi tũhe ngoro njega mũthamaki mwega no tũhe ngwatanĩro njega mũthamaki mwega twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi Pastor Margaret nake guoko-inĩ gwaku mũrĩithi mwega onake nĩ ndungata yaku mũthamaki mwega tuĩka wa kũmũrathima rũciinĩ rwega no tuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩake rũciinĩ rwega tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩa bamĩrĩ rũciinĩ rwega tuĩka wa gũthamaka mũthamaki mwega igũrũ rĩa indo iria ũmũhete mũrĩithi mwega tuĩka mũthamaki mwega wa kũmũrathima na kũmwĩka maũndũ mega kaithe Ngai mũũru ngagũcokeria ngatho ngakwambararia Ngai wĩ Ngai mwega ngakwambararia Ngai wĩ Jehova Jireh ngakũhoya mũthamaki mwega ona tungata mũthamaki mwega ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere kĩgongona-inĩ mũrĩithi mwega wĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki mwega mũgambo ũrĩa ũkũrekererio kĩgongona-inĩ gĩaku mũrĩithi mwega tũhe gũtaũkwo mũthamaki mwega reke mũthamaki mwega tũtuĩkage mũthamaki mwega akũrathimagwo mũthamaki mwega nĩ ciugo ciaku mũthamaki mwega ibuku rĩrĩ mũthamaki mwega nĩ rĩaku gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku mũrĩithi mwega na ũraiga ũtonga witũ wothe umaga haha ũraiga mũthamaki mwega maũndũ mothe maimaga haha mũrĩithi mwega tũhe gũtaũkĩrwo mũthamaki nĩwe tũhe mũthamaki mwega gũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku mũgambo wothe waima thĩinĩ wa kĩgongona mũrĩithi mwega reke tũkĩage na gũtaũkwo mũrĩithi mwega reke tũhote kũmathira thimo citũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthamaki mwega na nigetha igatuĩka cia gũtũkinyĩrĩra Ngai we wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũthingu ririkana mũthamaki mwega ũtungata wothe ũtungata wĩ wa wĩini wĩ wa gũthaitha mũthamaki mwega wĩ wa kiugo mũthamaki mwega wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai tuĩka wa gũthamaka mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na we wĩ Ngai mũtugi tũiga service ya mũthenya wa ũmũthĩ guoko-inĩ gwaku twakũhoya mũthamaki mwega ũkorwo wĩ kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega tũkĩmenya mũthamaki mwega mũthĩ nĩ kiumia gĩa thuri Ngai tuĩka wa gũthamaka igũrũ rĩao arĩa harĩrĩria mũthamaki mwega guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩao tuĩka wa kũmathamakĩra na kũmeka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩ wega Ngai nĩ wega mũthamaki mwega ndagĩka icio watũhe mũrĩithi mwega cia gũgũthaitha thaithĩka Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ndacokia ngatho amen amen amen. Maguta tawa-inĩ ndahoya maguta tawa-inĩ njakanage nginya gũkie ũhe thayũ ngoro-inĩ nyonanagie ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya ũhe thayũ ngoro-inĩ nyonanagie thayũ waku ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage ũhe wendo ngoro-inĩ nyendoya ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage nginya gũkie oya guoko gwaku na igũrũ mũthikĩrĩria hamwe na macio kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ twĩ ngwatanĩro na ndungata ciaku marĩa twakũhoya na marĩa makũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twamatua kĩndũ kĩmwe na twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo twametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru tweterera icokia rĩaku mũrĩithi mwega tondũ nĩ tũĩ nĩ ihoreru na nĩ rĩa kĩhoto thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ, ndungata cia Ngai mwĩna ũtugi wa Ngai, ndungata cia Ngai kuma merĩgana mũkĩrĩ okuo. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku we, ona ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wakwa niĩ. Makĩria ma mũno ngacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atwaragĩra o mũthenya nĩgetha etĩkĩrie magongona make marĩa mekũrutwo kĩgongona-inĩ metĩkĩrĩke. Ngakena nĩ Ngai nĩ tha iria athiaga agĩtũiguagĩra o mũthenya o mũthenya. Na ndungata cia Ngai, tha cia Ngai nĩ cia mwanya, tha cia Ngai nĩ cia magegania, tha cia Ngai nĩ cia gũtũma mũndũ agĩe na gĩkeno gĩtarĩ na mũthia. Tondũ ũngĩrora kũrĩa umĩte na harĩa Ngai agũkinyĩtie, ũngĩrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere nginya bũrũri-inĩ witũ, nginya matũũra-inĩ maitũ, nginya mĩĩrĩ-inĩ, no ũmenye tha cia Ngai nĩ njega. Na tha ici cia Ngai kĩhumo gĩacio kana harĩa ciumĩte kana harĩa ciumaga nĩ thĩinĩ wa nyũmba yake, nĩ tondũ hau nĩho atigarĩrĩirie tha ciake mahinda maya ma kũrigĩrĩria. Ngai atũiguĩrĩire tha na ũndũ wa kanitha wake, nĩ tondũ korwo mothe no mathire kana mage kĩene, tondũ nĩ magũthira na nĩ makwaga kĩene, no tha cia Ngai cikare hamwe nawe, ũtugi wa Ngai ũkorwo wĩ hamwe nawe. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda tiga no kũinĩra Jesũ tu na kũgoca Ngai, kwaragia o ciugo iria angĩreka tu angĩrekereria ũciarie. Nĩ tondũ tha cia Ngai ona korwo no tuge nĩ ihinda rĩa kwarĩrĩria tha cia Ngai, citingĩarĩrĩka. Tha cia Ngai tũtingĩhota gũcitarĩria, atũiguĩrĩire tha nginya ikĩrũkĩte gĩthimi kĩrĩa tũngĩciria. Koguo mũrata wĩ mũiguĩre tha nĩ Ngai? Ĩni, tondũ ũiguĩrĩirwo tha tondũ wĩ muoyo. Ira nĩ ũraturagwo, ũmũthĩ onokorwo nĩ ũraturwo, tha cia Ngai irĩ o nawe tondũ nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũranyitanĩra twĩ hamwe. Haleluya. Ngakena mũno makĩria, ngĩnyihia nĩ tondũ waku we, ngenyihia nĩ tondũ wa Ngai, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Tũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, kũguũrĩrio kana Revelation kana Ufunuo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩrĩo ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa ibuku kĩrĩkanĩro kĩa Ngai, nĩrĩo buku ĩrĩa ĩ mũthia biũ. Nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria, tondũ na ithuĩ Ngai nĩ atũheire kĩambĩrĩria na no kũrĩ na kĩrĩkĩrĩro. Koguo hena kĩambĩrĩria na hena kĩrĩkĩrĩro, na kĩrĩkĩrĩro gĩkarĩkĩrĩra kĩrĩ kũguũrĩrio. Ngacokeria Ngai ngatho tiga nĩ ũguũrio wake ũrĩa aguũragia. Tũngĩrĩ tuorwo nĩ hinya, tũngĩrĩ twatiriha rũgendo, no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai na tha cia Ngai na ũguũrio wake, nĩ atũmaga tuongerereke na maguta makongerereka thĩinĩ wa matawa marĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa witũ. Tũkĩaria na twanaigua thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ibuku rĩa Ezekiel, twanaigua thĩinĩ wa mabuku maingĩ marĩa maugaga atĩ nĩ harĩ na mũtĩ wa kũhangĩrwo matawa, na nĩ harĩ na matawa marĩa Ngai ekĩragĩra maguta we mwenyewe. Wĩ ũmwe wa tawa ũrĩa Ngai ekĩraga maguta nĩ kwenda gwake. Ekĩraga maguta make ũgakorwo wĩ muoyo rũcinĩ, ũgakorwo ũkĩhihia rĩera rĩega ũtegũthi kuongererwo rĩera, ũgakorwo ũgĩtua matua na Ngai agatũma makinyanĩre nĩ tondũ wa maguta marĩa arekĩra thĩinĩ waku. Na nĩkĩo twĩriragĩria makĩria ma mũno gũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai
nigetha atumenyithie maundu kana atuguuririe maundu maria arabatara tumamenye. Twamamenya nitulimenyaga tawa nduri maguta, tugathie thiri-ini tukaturia ndu tugoya moko na iguru tukamuthaitha etikire gutuguuriria kana etikire gutuongerera maguta matawa-ini. Mandiko ni thiini wa ibuku ria kuguuririo 19, kuguuririo 19 niho ngwenda tuigue uria Ngai witu arenda na ithue muthenya wa umuthi. Ni mwakinya hau ndungata cia Ngai kuguuririo ni 19. We nianjiguĩrĩire tha kĩhutia maitho nyonagia kĩonia magũrũ ngere njĩra yake. We nianjiguĩrĩire tha kuma mehia-inĩ akĩhonokia arogocwo. We nianjiguĩrĩire tha. Haleluya. Nitwakinya ndungata cia Ngai ni atuiguĩrĩire tha, na tha icio ciake ni njega harĩ ithue, tondu ni irathie igituheaga mwihoko na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kuguũrĩrio 19 mũraini wa mbere: thutha wa maũndũ macio nĩ ndacokire kũigua ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ igũrũ ũkiuga, haleluya! Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Ũyũ nĩ Johana. Nĩ tũĩ ũhoro wa kũguũrĩrio, nĩ tũĩ ũhoro wa Johana na ũrĩa agĩire na kũguũrĩrio kwa Johana wa Jesu, ũguũrio wa Jesu Kristo kwĩ Johana. Na haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio na 19 nĩ araria, tondũ nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno. Nĩ twanathomerwo kũguũrĩrio yothe, nĩ twathomeirwo na tũkĩmĩthiĩ through. Ona ihinda rĩrĩ no gũthiĩ na mbere na kũririkanania na gũcokerithia maathani atĩ thutha ũcio nĩ acokire akĩigua ta mũgambo mũnene wa kĩrĩndĩ kĩingĩ igũrũ ũkiuga, haleluya! Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩa maandĩko ma Ngai maragia wega, makauga atĩrĩrĩ atĩ na waya nĩ arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ mĩnene, arĩa mataigana gwĩthũkia na andũ anja. Nĩ tũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega mũno na nĩ twanonio na tũgathomerwo ũhoro wa mũndũ wa nja, tũgathomerwo ũhoro wa andũ anja, tũgathomerwo ũhoro wa andũ anja, andũ anja akũngĩ, andũ anja arĩa amũre, andũ anja arĩa, na nĩ tuonaga nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kwanario. Maandĩko makiuga atĩ aya nĩ arĩa moimĩte mĩnyamaro-inĩ mĩnene, mataigana gwĩthũkia na andũ anja, nginya mũgambo ũyũ ũkarĩkia kuma na igũrũ. Nĩ tondũ Ngai we mwenyewe hĩndĩ ĩrĩa enda mũndũ na enda kĩrĩndĩ gĩake, akwenda akũrutĩra wĩra na wetĩkĩra kũrutĩrwo wĩra nĩ Ngai kũhĩtũkĩra roho wake, kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, nĩ akuoyaga na igũrũ. Akuoya na igũrũ mũgambo waku nĩ atũmaga ũiguĩke, acoka agũturanĩra na ũrĩa ũngĩ umĩte mĩnyamaro-inĩ mĩnene. Mũgambo ũcio ũgakorwo wĩna mũrurumo mũnene, na mũrurumo ũyũ mũnene kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩraria na mũgambo ũmwe na rwario rwa igũrũ rũrĩa rũrauga haleluya. Nĩ tondũ nĩ tũĩ haleluya nĩ rwario rwa igũrũ. Koguo we ũtheretio nĩ Ngai no kamũrwo na ũgakũrwo. Hena rwario rũrĩa Ngai ekĩraga thĩinĩ waku, mũgambo ũrĩa ũraria naguo ũgakorwo no rwario rwa igũrũ, ũrauga haleluya. Hinya na ũhoti na riri, ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ. Nĩ tondũ ũhonokanio ũyũ Ngai ahonokagia mũndũ no kũmwenda, agacoka akahe mũndũ wake riri no kũmwenda.
igoro rioguo akonganiriria na uhoti wake, uhoti wa kuhota kurangiriria tung'auro na kurangiriria ndamathia, uhoti wa gutuma wiyuragire morito maria makugitagira hinya we uhonoketio ni Ngai, uhoti wa gutumaga utuage matua mega na matua maromu thiini wa njira ino ya Ngai, uhoti wa gutumaga warie na waririe moko maku ukaugaga moko maya ngumambararia ni undu wa ari na ario a ithe witu, ni tondu ni mugambo wa kirindi kiingi Johana arikirie kuuga kuigua ukiuga uhonokio na riri na uhoti no cia Ngai witu. Haleluya! Uhonokio na riri na gitio no cia Ngai witu. Maundu maya matimenyekaga o uguo, mamenyekanaga ni tondu wa uria Ngai akwendete na agakuguuriria maundu. Ndungata cia Ngai, inywe muiguirirwo tha ni Ngai na mukahonokio, onaga uhonokio ni tha itangitaririka, onaga riri ni tha itangitaririka, onaga uhoti ni tha itangitaririka, na ciothe no cia Ngai witu. Na nikio Ngai aritie thiini wa mandiko ma thiini wa Jeremia 1 akera Jeremia ati ni ndaguthura na ni ndakwamura ndukae gwitigira. Na iguru ria mandiko macio ma Jeremia 1 ni tuiguaga ati ni ahutirie kanua ka Jeremia na akimwira maundu maria mothe uria aragia ni maria ndirikoragwo njikirite thiini waku. Koguo we uiguirirwo tha ni Ngai no kahonokio, tigaga kuonaga tari o uguo, onaga ni tha nyingi uiguirirwo cia kwaragia o kiugo kia Ngai, cia kwaragia hotani wa Ngai, cia kwaragia uhoti wa Ngai, ukaragia uhoti kuria gutari no uhoti gukagia uhoti, ugatheremagia riri wa Ngai kuria gutari riri gukagia riri, na ciothe no cia Ngai witu. Na maya mothe mokite no tondu wa Ngai gutwenda akarekereria neema ino kana uhoti thiini wa kigongona giake kiria akiarite mbere-ini ya thi yothe, akara kigongona giake nginya mbere-ini ya thu cia kigongona aria macaragia mioyo ya kigongona na miri ya kigongona nigetha mamemunye na mamenine. Kuruaga gutuika uguo ni tondu wira uyu ni Ngai wambiriirie na niwe uroka kurikia. Koguo hindi iria uraria uhoro wa uhonokio, uhoro wa gitio na riri, menyaga wega maundu maya mothe maimite iguru kwi Ngai, na ni mugambo munene awoete haraya na iguru agagwitikiria ukorwo uri umwe wa wira wake. Ndukanerire ni kuhonoka, ndukanehokokwo ni kuhonoka, ndukanae gucoka na thutha ni uhonoketio. Tigana na maundu maria maragio, tondu we Ngai agwathite waragie o uhoro wa uhonokio wake. Tigana na aria magithagia andu hinya rugendo-ini, we nyita murao waku urorete mbere nigetha urutire Ngai wira, urime na murao uria Ngai akuhete. Mbere ria ukurima gutikae kugia na mundu uguka gucokera, tondu wira uria urauruta ukauhinyia, ukamenya ati uria urwarite mbere-ini ria uraruta wira ni egukenera uhonokio, ni ekugia na riri, ona uhoti ni ekugia naguo, tondu uhoti uria wagerera naguo murao-ini uria uraruta wira naguo ni agia no uhoti wa kuhota gukuma nginya mirimo iria thiini wake. Koguo ndukanae kwirira ni kwamurwo ni Ngai na guthurwo ni Ngai. Gutiramakania bara iria cithagathagitwo ni tondu wa wira wa uhonokio, gutiramakania ni matua maria matuagwo ni andu aria mamenete kihonoko. No we wikire hinya unyite murao waku, no hote kwa ugie no hoti wa kwaria, ono kiaragiria maguru maku ukimeraga we maguru maya nenie ngukuite na kiria Ngai ekerire thiini wakwa. Etikira kuria Ngai arakuroria, wetikira guthie kuo. We mwiri uyu tiga kungararia, we ndeno we githuri giki we moko maya tiga kungararia.
uhoti ucio kawoya no kareria ukamba kurutira woira mwere waku Ngai agicoka kurekereria uhonio Ngai agokaga kuninira murimu ucio kahora kareka moko maku ithenya ria matamburuke nigetha mageke uru makabararaga nigetha Ngai arutire andu ake wira ndungata cia Ngai hindi ria twahonokire ni kuri na kindu kiega muno Ngai ekirire thiini witu na kindu kiu ni gikeno gitari githimi na gitathiraga na icio nicio tureta tha kuhitukira kanitha wa Ngai na gikeno giki Ngai ekirire thiini waku ni kumenya ati ona guthia atia ona kuritohe ona gutuke kana gukie ni kuri na undu Ngai okaga kungetia kiria githiini na ni okaga kurimira uhonokio na mugambo uyu ni twawoigua woyagwo na iguru ni Ngai na ne umaga iguru ukaiguika tari mugambo wa kirinde kiingi ukauga haleluya ithenya ria kurekereria irumi kana njuko ugaga haleluya uhoti na riri na uhonokio na riri na uhoti no cia Ngai witu maandiko magathie na mbere makoiga atiriri muraini wa keri amu matua make no mama na no ma kihoto amu ni atuereire mumaraya ucio munene urathukagia thi na umaraya wake na ni amureheirie thakame ya ndungata ciake haleluya ukithie thiini wa maandiko thiini wa ibuku ria Isaia 57 na ndika ni tukurora hanini uguo no ona twaga kumithoma no uthie umithomere umicokere ni undu wa uria Ngai areketie kurihiria thakame ya ndungata ciake thiini wa Isaia 57 muraini wa mbere kaya andu aria athingu no gukua makuaga oro uguo na gutire mundu ungirumbuia uhoro wao na ngoro yake ona andu aria maiguanagira tha no kweherio meheragio na gutire mundu ungiciria uria andu acio athingu meheragio matikone mutino uria uguka ne aigua thiini wa maandiko ati kaya andu aria athingu no gukua makuaga oro uguo kwoguo haha naho maandiko magatwira atia muraini wa keri amu matua make no mama na no ma kihoto amu ni atwereire mumaraya ucio munene urathukagia thi na umaraya wake na ni amureheirie thakame ya ndungata ciake muraini wa gatatu magicoka makiuga ria keri atiri haleluya kwoguo ndukuga haleluya rimwe uiganire ni tondu bara no guthie ithiaga na mbere na kuga haleluya ni hindi iria wona ni wagitirwo ni bara morito ni makurituhira na tondu morito ni mari ithimi nyingi toria we uyu rito uri uragerera hari guo wauga haleluya roune rwario rwa iguru Ngai akaigua tha na agakuhotanira haha niho kahakinya ningi hindi ria keri nigetha uge haleluya hindi ingi magicoka makiuga ria keri atiri haleluya nayo ndogo yake igutura oyambataga nginya tene na tene nayo ndogo yonanagia atia ati ni hari na mwaki handu wona handu he ndogo umenye ni hari na mwaki kigongona kia Ngai riria Ngai akiara augaga gitikae kuhorio mwaki giikare o gigiakanaga wauga haleluya ria keriri nayo ndogo yake iture oyambataga na nituonaga na nituthomaga thiini wa maandiko twanathomerwo
thĩinĩ wa mabuku maya ma Ezekiel ma makũrũ tũgathomerwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩ kũrĩ na ndogo yambataga na mũtararĩko mwega wa ũbumba. Ndogo ĩno ĩgũtũũra yambataga. Koguo waiga kana kwaigwo haleluya rĩa kerĩ no menye we ũhonoketio no we ũthurĩtwo nĩ Ngai no kamũrwo niwe ũkuga haleluya rĩa mbere na uge rĩa kerĩ kuonania atĩa gũtirĩ na mweke wa kũrũmbũiya arĩa marakũnyũrũria, gũtirĩ na mweke wa kũrũmbũiya arĩa marakwagithia hinya, gũtirĩ na mweke wa kũrũmbũiya arĩa marathiĩra wĩra wa Ngai na rungu, gũtirĩ na mweke wa kũrũmbũiya arĩa marenda ũtigane na njĩra ya Ngai. Mweke ũrĩa wĩkuo no wa kũroria maitho na igũrũ. Gũtira maitho makwa na igũrũ ndĩmaroretie na igũrũ. Ũteithio wakwa rĩ ũngĩkiuma nako, ũteithio wakwa rĩ umaga o irĩma-inĩ o kũrĩ Jehova Ngai mũnene wa ita. Wauga haleluya rĩa kerĩ ndogo ĩgũtũũra yambataga, ndũkarwo nĩ hinya na ndũgatũma wĩra wa Ngai wagithio kĩene, ndũgatũma wĩra wa Ngai ũcambe. We ikara ũguo ũhana ta mũndũ ũtamenyaga ũrĩa ahana, no we nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa ũthamaki waku ũtariĩ na ũrĩa ũgwĩkagĩra. Ndũkarora marĩa marĩ thĩ, no kũmenya atĩ nĩ gũkinya tũkinyĩte haha. Nĩ twarĩkirie kwĩrwo tũkĩrĩkia kũrathĩrwo maũndũ ma mwaka ũyũ, nĩ twerirwo nĩ gũgũkorwo na ng'aragu nene mũno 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 mũno, na tũkĩrwo tũthaithe Ngai mũno tondũ ng'aragu ĩno ndĩgũtũhutia. Hihi tũngĩeciririe nĩ ng'aragu ya kwaga mbura kwage irio, nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũturĩirie mbura, thengio Ngai nĩ tondũ manyeni nĩ mamerete ona irio nĩ thaka. No ng'aragu ĩrĩa tũramĩona mahinda maya nĩ ya kũritũhĩrio mũtũrĩre thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai nĩ atwĩrire wega na agĩtwĩra atĩ ng'aragu ĩno nĩ tũkũhithwo nĩ Ngai na tũtikaga gĩa kũrĩa, tũtikaga gĩa kũnyua, tũtikaga kĩa mabataro. Ona bũrũri waritũha, ona mũtũrĩre waritũha, indo ciothe ciatuĩka nĩ nyongerere, ona mawĩra maritũha na gũgakorwo gũtirĩ na handũ haraimia kĩndũ. Ngai nĩ atwacuire na agĩtwĩra tondũ ũrathi ũcio wambĩrĩirie o kuma mweri wa 10 harĩa mwaka wa kanitha wa Theophilus wambagĩrĩria, ona tũgĩcoka gũka kũrũgia mwaka 31st. Ithuĩ already nĩ twarĩkĩtie kũmenya atĩ ũyũ nĩ mwaka wa gũthaithana, ũyũ nĩ mwaka wa kũhoya, ũyũ nĩ mwaka wa kwĩhitha kũrĩ Ngai mũno, nĩ tondũ maũndũ nĩ maritũ na twamona ng'aragu ĩyo nĩ tũmĩonete. Kila mahali nĩ kĩrĩro, kila mahali nĩ mbu, no atĩrĩrĩ acokire akĩigua haleluya rĩa kerĩ nayo ndogo ĩgũtũũra yambataga. Koguo ndogo ĩno ndĩkwambata kwa ihinda, tiga gwĩtigĩra ng'aragu tondũ nĩ wamũrĩtwo nĩ Ngai. Nyoni cia rĩera-inĩ itirĩmaga na itigethaga na itirĩ makũmbĩ, na Ngai nĩ aciheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ĩkĩgwe mwe nĩ oĩ. Koguo we thĩinĩ wa maandĩko ma Luka nĩ ũrĩ bata gũkĩra tũnyoni tũingĩ, ona wĩ bata gũkĩra tũnyoni twĩrĩ. Koguo tiga gũtangĩka. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana makaiga mũtigatangĩke ngoro nĩ tondũ nĩ mwĩhokete Ngai. Mwĩhoke niĩ nĩ tondũ niĩ ndathiĩ kũmũthondekera handũ, na harĩkarĩ nĩ ngamũgĩra na inyuĩ mũgĩe ho. Tiga gwĩtigĩra ng'aragu, tiga gũtangĩka nĩ mathĩna, ona tiga gwĩtigĩra nĩ marĩa werekeire kũgerio nĩmo, tondũ ndũtorio na ndũhotwo. Kũhũta ndũkũhũta, igũrũ kũngenagia nĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ mana matamenyekaga ũhoro wamo ũrĩa matariĩ. Ngai nĩmo arekagĩrĩria kũrĩ ndungata ciake. Hĩndĩ ĩyo kũronekana ta kũritũhĩte mũno-rĩ, agakorwo nĩguo arahumbari wĩra wake riri, agakorwo nĩguo arareka arĩa matagĩte gĩikaro makagĩa nakĩo, ona thahabu ciritũhĩte na betha, nĩ tondũ kwa Ngai ndogo ya Ngai ĩgũtũũra yambataga na ndĩgũtigithĩria. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ
nginya tene na tene. Hallelujah. Nigikana keigana atia. Nĩ tondũ ndũnerwo kana ndũnerwo ndogo ĩno ĩkwambata kwa ihinda, werwo ndogo ĩno ĩgũtũũra yambataga tene na tene. Ndũkanetĩkĩre kwenderio nĩ guoya nĩ mũndũ, we ũhonokete tondũ thĩinĩ wa Ngai kũrĩ na ũhoti wa kũharagania guoya ũcio wothe na gũthaitha Ngai maũndũ mothe maikare wega ũrĩa magĩrĩire. Ndũkanetigĩre mũtũũrĩre tondũ tarĩ ũguo andũ aingĩ kana thĩ ĩiyũrĩtwo nĩ maĩ nda, tũgũthiĩ nako tũkũrora nako. Rwario rũrĩa rũrario no rũi nĩ kũritũhire ũi, no rĩrĩ we ũhonoketio ũrauga haleluya rĩa mbere, ũkauga haleluya rĩa kerĩ, no konio ndogo ĩno ĩgũtũũra yambataga nginya tene na tene. Maandĩko magathiĩ na mbere mũraini wa kana makoiga atĩrĩrĩ, na wathuri arĩa 24 ona ciũmbe iria inya imuoyo makĩgũithia thĩ magĩthathaiya Ngai ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, makiuga amen. Hallelujah. Angĩkorwo ndungata cia Ngai na nĩo marigicĩirie gĩtĩ kĩa Ngai, rwario rũrĩa mararia marauga amen. Hallelujah. Amen nĩ kuga kũrotuĩka ũguo. Hallelujah nĩ rwario rwa Ngai. Namo maandĩko matwĩraga amen na hallelujah nĩ ciugwo nĩ arĩa moĩ ma. Koguo we nawe ndũgũthiĩ ũkĩaragia ũru nĩ tondũ wa andũ a Ngai. Ndũgũthiĩ ũgĩcambanagia kana ũkĩrutaga mawĩra matarĩ na kĩguni. Ndũgũthiĩ ũgĩkaga maũndũ marĩa matarĩ na bata. We wĩ mũhonoki kũna ũrĩthingataga rwa angĩkorwo athuri a marigicĩirie gĩtĩ kĩa Ngai. Ciũmbe ici inya imuoyo cina Ngai, na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũraihanĩrĩrie na Ngai ona tũtirĩ twamuona. Handũ ha tuge amen na haleluya twĩna mĩhang'o ya kũhang'ania na maũndũ matarĩ kĩene. Rekei tũrutwo nĩ Ngai tondũ nĩ atuoete na igũrũ. Rwario rũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ witũ nĩ amen na haleluya. Gũtuĩke ũguo maũndũ-inĩ marĩa eranĩire, irĩkanĩro iria arĩkanĩire na ndungata ciake neranĩire nĩ tondũ wa ũguni wa mĩoyo itũ. Hallelujah. Praise God. Jesu akumio ahonoki. Rekei tũtige kũrwo nĩ hinya. Rekei tũtige kũiywo nĩ njukũ atĩ twoimagara na hau tũkariganĩrwo tũrĩ ahonoki. Tũhonokaga rĩrĩa gwĩ Sunday twĩ kanitha-inĩ, na ona twahonoka na twĩ kanitha-inĩ maitho no marũthagĩrĩria makaiga mũthuri ũrĩa rĩ na thikũ ici ndiramenya nĩkĩ ahĩnjĩte nake ũrĩa rĩ ndiramenya nĩkĩ ona ndarakũra atenderete oi. Na nĩ ũrekereirio rwario rũrĩa ũrĩaragia haleluya na amen. Wathiĩ wakora maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ gũkena nĩ arĩa mataikaraga gĩtindo kĩa arĩa atendi. Hallelujah. Reke rwario rũrũ rũkorwo nĩ ruo rũraima kanua-inĩ gaku. Amen. Hallelujah. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa gatano, na kuo kũu gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gũkiuma mũgambo ũkiuga atĩrĩ, gocai Ngai witũ inyuĩ ndungata ciake inyuothe, o inyuĩ mwĩtigĩrĩte, arĩa anyinyi na arĩa anene. Hallelujah. Nĩ ũrona haha nĩ harerwo atĩ nĩ hacoka haima mũgambo ũngĩ, werwo ndungata cia Ngai inyuĩ mwĩtigĩrĩte Ngai, arĩa anini na arĩa anene, gocai rĩtwa rĩake. Kwoguo rũgoco rũtikaga kanua-inĩ gake kũmwĩra nĩ wega, thank
Thank you Jesus, thank you Lord. Asanti Bwana, asanti Yesu. Rogosho rutikaga. Hena haleluya, hena ameni, hena kugosha tondu harero inywe mumwetigirite. Kwoguo no uhonoke no korwo ndwetigirite Ngai. Haleluya. No ubore Jesu ni mwathani na gutire kumwetigira. Haleluya. Ugakorwo urerwo we wetigirite Ngai. Goca Jehova, goca iritwa riake. We wetigirite Ngai, na gwitigira kuria wetigirite Ngai uramwetigira tondu ni ekirite wetigiri thiini waku. Maandiko magathie na mbere makoiga atiriri muraini wa 6, na ngeigua ta mugambo wa kirindi kiingi muno, ta mugambire wa mai maingi, na ta mugambire wa ngwa iria nene ukiuga. Haleluya. Amu mwathani Ngai witu owe mwene hinya wothe ni agwete guthamaka. Ene wona kwina mugambo ngeningi uraiguika ukiuga ate haleluya, ate mugambire oyo ni ta wa mai maingi. Ta thaa ici kuraura ni turamenya uria mai maragambania magitherera ni uria mbura yurite. Kuri ona kundu kwina ngwa ukaigua tari mugambire wa ngwa nene urauga haleluya, ni tondu Ngai witu ni agwatite guthamaka. Haleluya. Ni aigwa ria 3. Kwoguo ri niki Ngai agutigeirie? Niki kitigarite thiini waku? We witigirite Ngai na witikitie Ngai no honokete. We ukirio tigeirio ni Ngai. Ni haleluya. Ukiuge Ngai witu ni agwatite guthamaka. Uthamaki wake wagwata guthamaka. Mwiri ugacenjia kuri uraturagwo gugatiga. Ngai agwata guthamaka. Uraiguite wina matuhuhu ni undu uria wikireirio matuhuhu ni andu. Ukaigua ni wagia thayo. Thayo uria utamenyekaga uhoro waguo uria utari. Uria umaga kigongona-ini kia Ngai. Ndungata cia Ngai turiahe kindu kiega. Ni unjikite wega ndi mukenu. Ngumonogo ciro gucokere. Ngai ni anjikite wega nawe ni agwikite wega. Ni akirite gikeno thiini waku. Ni atuongereire ngwengi na itharaita ringi. Twaiga haleluya. Tariu uguo mundu angiuka kuri we na nditimurano nene na ngui nene na tharikiro nene, oke akuguthukiire nawe uge haleluya thiini waku. Igwe no ngogoyo iraima ya wega wa Ngai na ndumwaririo ugage o haleluya. Ngai uthamaki wa Ngai witu ni ugwatite guthamaka. Mundu ucio ahuyukaga agacoka agakweherera agathie. No ungiuga ni twirane ni tucokanirie rugendo rukarituha ndungata cia Ngai. Koguo turi kindu Ngai ongereire thiini witu gia kugaga haleluya, kugaga uthamaki wa Ngai ni ugwatite guthamaka. Na maundu ma ni uraigua ati owe mwene hinya wothe ni agwete guthamaka. Ni tukenei tucanjamuke muno na tumuhe ngatho iria imwagiriire, tondu kihikanio gia gaturume ni gikinyu na muhiki wake ni arikitie gwithagathaga. Nake agitikirio ehumbe nguo cia tama wa gatani uria mwega muno mukengu mutheru. Amutama ucio mwega wa gatani niguo ciiko cia uthingu iria cia andu aria amure. Kenera Ngai murata wa Ngai, ni tondu Ngai ni etikiritie na ni atumite witikirike. Agetikiria uhumbo tama wa gatani uria mwega, na
okarikia gukinyerera ati kihiko gia gaturume ni gikinyu na agaguthagathaga wega na mathaga maria magiriire reke tutikae gucambithia kihonoko kiria twahonokire twitikire ciugo iria twaigua thiini wa maandiko ma ibuku ria kuguuririo 19 na ni tuguthie na mbere wega tuhotithitio ni uhoti wa Ngai witu. Hallelujah. Na kuoguo Ngai amurathime muno ndungata cia Ngai amwike maundu mega na ma utugi tuteithanie tutiranirire tunyitanirire mugambo waku wa uruta wakwa ndi urute kirindi giki kiingi kiiguike na mugambo wakio wira wa Ngai urutike na uhuthe kuri undu umwe ngwinyihia ndi mbere-ini yaku we tutwaranaga kariko kamwe nguhoe tu wiki ino witikire tu ndukanareke gutuke utahoete ni ngwatio ndakuhoya witikire kungwatia ya ihoya tuhoe ni tondu wa muthenya wa mweri 5 mweri wa gatandatu monthly prayers igongona ria mwanya Ngai aritikire rikore na mutarariko mwega wa ufumba tondu na ni ungwatagia ngwatio na tugathaithanirira ni ibataro riria winario na nie tunyitanagira nawe ni ngwatio ndirakuhoya witikire kungwatia riu ni ibataro riria ndiri nario ta ndungata thiini wa mahoya ma rucini we tunyitanagira nawe wiki ino yothe ni njui ni twarikaniire kariko na ni tuhoyaga no itikira tu wiki ino witikire tu tunyitanire ihoya riu. Ngai akurathime we wa goro na we wa bata we wa kwendeka igoro ni rikuwi ona kigongona ni gikuwi ndungata cia Ngai ni ikuwi we mundu tamburikanite reke tuthie turi kariko ni tondu wa Ngai na ni gwakinya ihinda ringi ria kuruta indo citu iria citumaga wira uyu wa Ngai uthie na mbere ni ukenaga na nie ni ngenaga riria turaraniria ni ukenaga riria turahoithania riria turanyitana twi ngwataniro mugambo uyu ugikinya hanene ri ni ndungihuthika oguo ni ubataranagia kindu kiumite kuri nie na kiumite kuri we kindu kiu urutaga ni gikoragwo kioereirwo na gitio muno na kuoguo twandikirwo namba citu wewe haraihu wewe gukuhe ithanduku riria hau mbere-ini yaku turute cia wira wa Ngai kanitha wa mahoya ma rucini rekei tuine rwimbo rwitu rwa muhothi turute wira wa kanitha riu muthenya turute turi rugendo-ini rekei twende guthinio ni kugitira ma rekei tuhe Ngai ciothe iria twi nacio turute wira wa kanitha riu muthenya turute turi rugendo-ini rekei twende guthinio ni kugitira ma rekei tuhe Ngai ciothe iria twi nacio Wanjiku giuka kuhoya ni tondu wa indo iria ndungata cia Ngai iraruta Ngai akurathime na gwike maundu mega na ma utugi na indo icio ndungata cia Ngai ciamukiritwo na ngatho ni kanitha wa Theophilus Church Ngai amuciarithirie maita 100 kwa 100 60 kwa 60 na 30 kwa 3 Ngai amurathime. Kei tucokie ngatho ni undu wa sadaka baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia na ndakwambararia rucini rwa umuthi thengiu ni undu wa kiugo giaku thengiu ni gutwariria thengiu ni kureka tuigue uguo mwathani tuteithie kugaga haleluya na ameni tuiguire tha rucini ruru rwa umuthi thengiu Ngai witu tukiruta indo irio tuhete mwathani twahoya utiamukire na ngatho no
tũgucithĩrie na thakame ya Jesu. Njĩkĩra kũrathima wĩra wa moko maitũ Mwathani, ona aya marĩ online, ona arĩa marĩ TV-inĩ Ngai, makĩruta maruta mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mamũkĩre na ngatho Ngai witũ. Njĩkĩra kũmarathima na kũmararamĩria mĩhaka. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakũrathima Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Igua wĩ mũtĩĩku mũno mũrata, igua wĩ wa goro mũno mũrata, nĩtũgũtambũrĩte na rĩrĩa mahinda marĩgĩa mega no tũrĩgũtambũra na rĩtwa, no wĩ mũtambũre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Andũ arĩa tũgũtungataga nao nĩmegwete marĩtwa nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa nĩ Benedict Wambui. Ndĩ mwega na ndina thayũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, nĩhonokete, ngoro yakwa ĩna thayũ. Eroreri aitũ a Theophilus TV na mũrata wa Ngai, online members othe arĩa megũtwĩroragĩra, Ngai amũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtwĩrorera ti gũte mũteaga mathaa manyu, no hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Margaret Wangui, ndungataga gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus, ndĩ rungu rwa Pastor Lucy, maguta-inĩ ma Bishop John Gĩthiri. Nĩngenete rũcinĩ rwega, ndacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti atĩ nĩ kwagĩrĩra no nĩ gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke wega, na tumewakaribisha katika nyumba la Mungu. Barikiwe sana. Amen, amen. Bwana asifiwe. Majina ni Benedetta Wanjikũ Ndegwa na nĩhonokete. Jesu nĩ Mwathani na mũira wa ngoro yakwa, ngacokia ngatho na ngatĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa kũmenyerera. Ngai amũrathime na karibu sana kwa ibada ya leo. Amen. Na niĩ tuma na inyuĩ njĩtagwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, hamwe na ndungata cia Ngai cia athuri a goro, atumia a goro, anake a goro na airĩtu a goro na ciana cia goro, na inyuĩ mũrĩ a goro mũno. Ithuothe tũrĩ a goro, tũtingĩgũrĩka, na thahabu tũrĩ a goro. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Tũtikariganĩrwo nĩ ihoya na tũtikariganĩrwo nĩ gũũka thĩinĩ wa mahoya ma mweri 5, nĩ igongona rĩa mwanya. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, mũgĩtĩkĩra tũnyitanĩre hamwe. Ngai amũrathime, tũcemanie mũthenya wa Kiumia mathaa o ta macio. Bye. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha, unjĩra nĩ kwenda
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwahe igũrũ cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya inga imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mao